Umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu ineweketa magegania ndiehota gutarĩria, ndiehota gutarĩria, ngoiga ndiehota gutarĩria. Nĩwĩkĩte magegania marĩa ndingĩhota gũtarĩria, ndĩwĩkĩte magegania. Wow, wow, ametenda maajabu nami siwezi kuyaeleza, manake siwezi, ndingĩhota gũtara ĩmwe kana kĩmwe gwa kĩmwe marĩa mothe Ngai ekĩte. Ekĩte maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rũcinĩ rwega, mũthenya wa Friday ya mweri cigana, mweri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, mweri nĩ wetano, mwaka nĩ wa 2020, no tũrathiĩ tũkiriĩ gũkinya mwaka gatagatĩ, tondũ twagĩtigia o thikũ cigana ũna. Hakĩrĩguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoocwo, tondũ ona kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, atĩ ametenda maajabu nami siwezi kueleza, yale ambao umetenda siwezi nikaelezea, hata kama nitaelezea mwanadamu kwake kwa nini, ni tondu wa uishiri wa mundu, ni tondu wa uge wa mundu, no aremwo gutaukwo na no aremwo kunyita uri ingikorwo kana riria uratariria mundu, to mundu akoragwo akimwira ati ndienda kuruta wira, kana ira mundu aragoca Ngai kaiga ati ndienda kuraha Ngai, nĩ marĩa njĩkĩire, wa mbere nĩ ahonoketie, nĩ agitĩrĩte, nĩ andũĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo mũndũ agakũrora ũũ, hĩndĩ ĩyo agaigua ũkiuga wĩ mũrathime, mũndũ akarora kuma kũgũrũ kĩrĩa wĩkĩrĩte agoka ambatĩte. Lakini marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wakwa no mage kuonekana na maitho ma ũmwĩrĩ. Na hatarĩ nganja no njuge oto Habakuku rĩuire thĩinĩ wa Habakuk, madairua nĩ ti Habakuku na gĩthũngũ thikĩ kana ĩkĩragwo Habakaka. Haya, no ithuĩ tũkiuga Habakuku. Haya, atĩ oigire atĩ thĩinĩ wa Habakuku ithatũ kwambĩre mũhari wa mbere, athaithaga Ngai akamwĩra, rirũkia matukũ ma mawĩko maku matukũ-inĩ makwa mũira wa hwererekere. Koguo we nĩ gũthaitha thaithaga Ngai arirũkie mawĩko make. No na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamwĩra atĩ nĩwĩkĩte, nĩ ũrirũkĩtie mawĩko maku matukũ-inĩ maitũ, nĩ tondũ kwarahũka tũkiuga Jesu nĩ Mwathani si kawaida, gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ si kawaida, kuoya moko na igũrũ gũkuga Jesu arogoocwo si kawaida. Tũkamenya atĩ ti itherũ nĩ Ngai, na ũrĩa ekĩte nĩ arirũkĩtie mawĩko make matukũ-inĩ maitũ matanathirĩrĩkĩra. Ũndũ ũcio rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩa kũgoocwo, rĩa kwambarario, ona rĩa gũtũgĩrio, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtheru. Nĩ ngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ ahonoketie, na nĩ mũrĩithi mwega na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete mũno makĩria, na ngakena nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, na ndiramũraha atĩ tondũ wa ciugo iria ci makũmbĩ-inĩ, aci ciugo-inĩ, kana mahiũ marĩa me ciugo-inĩ, ona kana nĩ tondũ wa irio iria cirĩ makũmbĩ-inĩ, aca, ona kana nĩ gũkorwo makari menja, ona kana nĩ gũkorwo na manyũmba, hatirĩ indo ta icio. No ngamũraha na ngamwambararia
ngiuga ni ngai thini wa muturire wakwa ngiuga Jesu Kristo ni mwathe na mwonoke thini wa ngoro yakwa ni tondu wa mbere ni ekite undu wa magegania uri thaburi ri ga Daudi akiuga thini wa thaburi igana rimwe ati ngoro yakwa goca Jehova gwatakiria kiri thini wakwa ni kigoce Jehova na kirikania ngoro yake ngoro yakwa goca Jehova ndukanae kuriganirwo ni kaweka kamwe ni kaweko kamwe ana gwika kawega kamwe karia ngai ana gwika kogwo undu cio niguo ratuma ndahe ngai wega tu oro umwe ekite thini wa muturire wakwa andu arenge makirwa maundu maria mangi na maria mangi wega umwe ria njikire ni kundekera mawihie na mawaganu makwa na kuhetukira thakame ya Jesu Kristo ngakorwo ngitika mwana wa ngai gatiga utuika mundu wa ngai ngetika mwana wa ngai ni tondu wa uhonokanio wake undu cio ni ngenete ni tondu wa undu cio na ngamunenehia na ngamwambararia hari uri njoera moko na iguru aria mara turura kwetukira mwena wa YouTube account ya kwa itagwo Richo wa Kuria aria mara turorera thiini wa fan page to itagwo Richo wa Kuria joera imoko na iguru tukiambararia ngai na tukigoca ritwa ria ngai tondu moko ma ni amekite maundu ma kugegania ni atuiguirire tha ni aturirikanite ni aturuirire ni atuonekanire undu ucio tukiuga rucini ro muthi ni mwathani na ni muhonokia thiini wa ngoro citu oguo niguo kuri na hatire nganja oguo niguo ekite ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake koguo rito ria ngai lirogocho na lirobarario na lirotugerio ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu ni ngai mwega na ni ngai mutheru na ni ngai wagire kunene hiyo ona ninge kwa barario nginyito ngio ihinda riri gukunyito ogeni karibu sana githito tithomaga maandiko ati nake Iburahimu kwale mathama miaraho ithari ya thathi tali haranchawa atia hurukiti oro uguore etereire mundu gwito Sara githondeke lunch nigetha Iburahimu akirie atia ikariti oro uguo ihoaini riake hau nja na nigena ria ndathoma uhoro ucio muno atia hurukite oro hau uguo nja etiritie au kiruri nigiake kianja atia gitirwo uguo maitho thomeini wa gwake akiona agendeirwo ni andu atatu athuri atatu madiko moigaga atiriri ati Iburahimu agitenyera riri atenyerire ri agiturumithio thiu na Iburahimu ni agenagia to ni amenyire ni wa oka kumugendera tondu gatagatiini kaya eri age aturumithirio thiu he muthuri umwe na ni ho amwirire ingitikirika niwe mwathi wakwa ndahoyo kerurire kwa ndungata yaku koguo ri ni akuranire ngai wake na akimenyithi maandiko matwira ati ni Jehova wagendeire Iburahimu gwaka muci na rira makinyire kahwa-ini kari Iburahimu aikarite ri Iburahimu akimanyita ugeni agicoka akimera atiriri merihure arukungurure mwakiri naguo maguru-ini makirihura ni maai-ini macio kana kinyungu-ini kiria kiaigagwo hau nja ni maandiko uguo onaga tugikinya kundu tukamba gwibangutha banguthe ndoro niguo no riu thiku citu ni kwagire kinyungu kiu kiandu githambaga maguru makigia no guta riu nikionaga atwekirire migeka andu makinya makaruta iratu nigetha ndukae kuingiria giko gia kuria uma nakio we gukorwo wakinyaga kundu guthahu okorwo ndu wamenya niki gituma turute iratu ringi wakinyaga tiri uma umona andu aku tiri urarite ugi kigu kigithererete indo itiganite tiri ugakorwo ni muthahu koguo twakinya thiini wa mici kiria wonaga tugika matukoini mateni andu acio meri horaga kindu gigwitwo ti rukungu mai makorogo kinyungu ini na ni Jehova Ngai werire Musa athondeke nigetha Harun na Ario ke aitha maru ria mekuingira na Eliazaru makiingira magetha mbira ho maguru nigetha matonye kigongona ini matike gutonya na giko koguo matukoini maya kinyungu kiu kia mai andu makora muferethija matitha baga kuri andu methambaga no moko riu koguo maguru andu makirega gwithamba nake riu mundu agiuka agicenjia kiuga to ni marega gwithamba reke itutule mbegeka nigetha andu matigatonyagie thahu uria waingira nyumba riu horo uma haha ati Iburahimu ni anyitire Jehova Ngai na araika aria mamugeneire eri akimanyita ugeni na niguo ngwendaga gugika ndagika-ini ici tondu kunyita mundu ugeni ni kindu kiega no ni wega ugakuranaga tondu ni twiriga guthoma
uhoro wa ni ukugira muthamaki ucio tago uretago muthamaki uria wagendeirwo wacereirwo ni Jezebeli agicererwo gwake agithia akimunyita ogeni madiko maiaga ihinda ria mieri itandatu muthamaki ucio aceragia Jezebel gwake muci ati madiko makaiga gutiri kindu kia hitho atonirio muthamaki ucio atonirie Jezebel undure warakaririe ngai na ngai akimwira ni tondu wa undu ucio eka ni tondu okiguciwa wika akimwira ni gukuneana gukuneana ni nguneana ni ngukwendie kana ni ngukurekereria moko-ini ma ngombo icio na nicio cigukorwo ci cigi ehurana nawe koguo kukunyita mundu ugeni ni madiko no ugakuranaga ndukae kunyita ugeni Jezebel weciretie ni Jehova Ngai Samson Munaziri anyitiri ugeni mundu ugwitwo Delaila ndakuranire kana ndahotire ku different gatagatiini ka ati uni Delila ndiabati gukorwo ngimunyita ugeni koguo ni ubati gukuranaga na ni ubati kumenyaga mundu ugwitwo araika acio eririe maumire kwa Ifraim mare na manywa Jehova Ngai matigwo makiaranirie na mundu ugwitwo ha Ibrahimu madiko maigaga araika acio mathire makiingira kuria Misri Sodom na Gomora riria matonyire kuo ri manyitirwo ugeni ni mundu ugwitwo Aroti nephew ya mundu ugwitwo Ibrahimu akimanyita ugeni na ni tondu wa giko kiu Roti ni ahonokire ndarekereirio mwanangiko-ini uguo niguo madiko maigaga uria wari kuo bururi-ini wa Sodom na Gomora no ngai ekire ũguo nĩ tondũ wa karĩko gake na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ karibu sana kĩroko kĩa ũmũthĩ a ũthamaki ũmwe na arĩa tũrĩa ũthamaki ũmwe nĩ ũrĩkũ ũthamaki wa ũthingu na ũtheru arĩa twĩtĩkĩtie na tũgatua matua ma gũikara na ũthingu tũtinaikaraga na ũthingu hau kabere no nĩ tũtuĩte matua ma gũikara na ũthingu na gwĩka maũndũ marĩa makenetie ngai acio nĩo ndĩranyita ũgeni rũciinĩ rwa ũmũthĩ nawe ũndeithie kũmanyita ũgeni tũkĩmera karibuni sana thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa rũciinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru haha tũgomithanĩtio tũgatũnganio thĩinĩ wa hemeno ya gĩtũngano nĩgetha tũrĩe kiugo kĩa ngai tũnyuanĩre kiugo kĩa ngai twambararie gatũrũme nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru koguo prua ngĩndwarĩte mwena wa SMS nĩ ingĩnyitĩte andũ aigana ũna ũgeni ngĩmera karibuni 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 koguo ti ũru kũnyita mũndũ ũgeni no nĩ ũgakũrana nake ũrĩa tũtarĩ wa roho ũmwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũkĩrĩte nĩ tondũ wa gũthagathaga mota wake mũguĩ wake ũguo nĩguo mandĩko maroiga atĩ maikaraga o makano-inĩ maitũ na muoroto wao wa gũikara makano-inĩ maitũ nĩgetha matũng'aũranie arĩa tũtarĩ a ũthamaki ũmwe na matonyereire thiritũ ĩno ya kanitha wothingu na ũtheru we Jehova Ngai angĩrwo twehererie mangĩaga kwĩrira angĩrorwa na rũciinĩ rwa ũmũthĩ angĩraha angĩrwo maharagania na njĩra mũgwanja ũrĩa arĩtie na kiugo gĩake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku angĩrekĩra njĩra cia o tenderũ tondũ nĩwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake na acio tũtarĩ a roho ũmwe arĩa matonyereire thiritũ-inĩ ya kanitha wothingu na ũtheru nĩgetha tu macokie andũ na thutha we Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku angĩrwo mahũra na ũtumumu nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku o toguo ekire thĩinĩ wa Genesis thĩinĩ wa Exodus angĩroritũhia rũgendo rwa thũ ciitũ tondũ nĩguo aritũhirie rũgendo rwa thũ cia Isiraeli thĩinĩ wa Exodus 14 akĩritũhia rũgendo rwao koguo na ithũrũ ciinĩ rwa ũmũthĩ angĩroritũhia rũgendo rwa thũ ciitũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na ngatĩa Ngai na ngambararia Ngai tũtanamba gũthoma ndũmĩrĩri nyambe nyite Pastor Grace ũgeni nĩgetha oke onake atũgeithie acoke atwĩre ũrĩa Ngai amwĩrĩte nĩgetha acoke atũhingũrĩre na ihoya rũciinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere koivo karibu sana Pastor Grace na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega kae Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ nĩathenirio nĩ andũ na nĩathecirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe niĩ na nĩendaga mũ
muno tuoherwo meya ouria werira akamuyukia na dagete mudu umwitikitie no amutaithagie uhingo ciothe tisuna aria kure medugu muno wene amatagagia ngoro-ini ciao mutagiri wao na murithi nowe okiria magaga we akamahe Yesu nare akure medugu muno wene amatogagia ngoro-ini ciao mutagiri wao na murithi nowe okiria magaga we akamahe inyue twekai a Jesu tene adu arathime no adu ake na rimuri mwoyo ni amwendaga na nani ge mwakwa ndakamutiga inyue twekaire a Jesu kuna adu arathime no adu ake na rimuri mwoyo ni amwendaga na nige mwakua ndakamutiga tisuna ria kure medugu muno wene amatogagia ngoro-ini ciao mutagiri wao na murithi nowe okiria magaga we akamahe haleluya mwathani agocio ni thengio kwi ngai ruci-ini rwa umuthi muthikiriria witu wi nja wa bururi wa Kenya na wi bururi wa Kenya ni ndakugeithia na ngethi cia wendo wa mwathani ruci-ini rwega ni kwira mwathani agocwo Kristo ni murithi na ni muhonokia wa ngoro yakwa ni anyendete na nikio atuma nduike umwe wa gutura muthenya wa umuthi kuri Friday ya mweri 22 mweri wetano undu ucio ndiraoerera oro uguo no ndiramenya ati ni kwendo nyendetwo ni Ngai na nikio ni anjitikiria ngorwo ndiri ho muthenya wa umuthi nigetha ndahe mawiko make na tha ciake na utugi wake uri ukoretwo iguru riakwa ni ahonoketie ni andeithitie ni amenyereire na ndina wira mweru ati ni anjiguirire tha na kuhitukira thakame ya muru eraitikire mutharaba-ini igetikira tu guthambia mehia makwa kwoguo Jesu ajuthiririe uguo kira kiramutunga no thakame yake iguru ria mawihia makwa undu ucio gakenia ngoro yakwa ngaigua tu kumutia na kumwenda mahinda mari mothe na gutura thiini wake ngwenda gukwira karibu sana ruci-ini rwa umuthi na nigetha turianire kigo kia Ngai na nigetha tuthaithe Ngai twi hamwe twambararie Ngai twi hamwe twirutirwo ni Ngai twi hamwe twikanirio ni Ngai twi hamwe twambararie tu ngoro citu na kuri Ngai na nigetha eke na ithuri ekwenda mahinda maria motu kungukirite ngwiciragia uhoro wa Paulo
ate kigokia ngai kiugaga ati ati Paulo ni ari na muigwa wari thini wake na akihoya ngai ria mbere ni yakere ona ria gatatu no icokia ria ngai ria ati ria ri ati wega wakwa ukuiga ni ukuiganite we Paulo kwoguo nani ni ngukenagira ngai hindi ria nguiguaga ati wega wa ngai ni unjiganite gatagati ka maria mothe ngukorwo ngigerera na gatagati ka maria mothe ngoretwo ngiririria ona gatagati ka matanya maria ngoro yakwa ikoretwe gitanya ni tondu ndita mundu ni hari matanya maria ngoro yakwa eriragiria ndita mundu ni ta hari maria ngoragwo ndina imu yamo na ringi mangigona ta matangihotekeka kana ta maikarire muno o ta muiguo uyu wari thiini wa Paulo na akihoya ngai weherere ya mbere na ria keri na ria gatatu no icokia ria ngai ria ri atiriri wega wakwa ni ukuiganite Paulo kwoguo nawe muthikiriria witu wi kuri ori wi bururi wa Kenya wi nja wa bururi wa Kenya rucini rwa umuthi ngwenda gukwira atiriri ati wega wa ngai ni ukuiganite thiini wa undu ucio uragerera thiini wa itanya ru ukoretwo githaitha ngai nario thiini wa undu uri ukoretwo kiambarariria ngai naguo thiini wa muiguo uria wi thiini waku ri wega wa ngai urokuigana rucini rwa umuthi na waiganwo ni wega wa ngai maundu mothe ni megutuika makwagirira ni kaba kwirekereria ngai maundu ine mari mothe ni kaba kwineana kwi ngai maundu ine mari mothe ni tondu nio ikihumo kia maria mothe tukoragwo tukigerera ona nio ikihumo kia maria mothe mangiuka miturire-ini itu ona nio ikihumo kia matanya na meriria ma ngoro citu wi kuri ori wi bururi wa Kenya wi nja wa bururi wa Kenya ngwenda kumiriria ngoro yaku ngwire ati wi muthure na ngai ni akui na akui na ritwa riaku o uria rerire Jakubu atiriri thiini wa Isaiah 43 ati ngui na ngwitite na ngakumenya na ritwa riaku kwoguo nawe ri umenye ati ngai akui na ngwitite na ngakumenya na ritwa riake na muiguo uria wi thiini waku ugite kugia na hinya na ugite kumiriria ni tondu wega wa ngai ni ukuiganite iganwo ni wega wa ngai rucini rwa umuthi ukurithie na ugutongorie maundu-ini mari mothe ni thank you mom ni ndakenera ngai ona ni tondu wa gukuona wina thayu wina gikeno kia ngai na wina uhonokio wa ngai na ukiumbura Jesu ni mwathani undu ucio ti wa kawaida njiraga muthikiriria witu hindi iria wokira rucini wetamburuki ugo waigua ngoro yakwa no iraumbura ati Jesu ni mwathani ngoro yakwa thamiri yakwa no iraigua ati ni gituro kia mutura muoyo ukamenyaga ati ni kwendwo nyendetwo ni ngai na ukamenyaga ati ngai ndurikitie nani na nikio watuma ngorwo ho muthenya wa umuthi ni tondu ni kuri turakomire na uhwai no tha isi matingiumbura Jesu ni mwathani tondu thamiri ciao ni cirikitie kugia na giko no tondu ngai ni agitirite thamiri citu na agekira undu ucio thiini wa ngoro citu undu ucio ni ukenagia ngoro yakwa muno iguru ria maundu mothe njiguaga kugoca ngai na kumwambararia na kumune nehia maudu ini mari mothe wow thank you ngai ngai na nigetha asemanie na mafataro maitu na nigetha tuhe kianjiriria kiega na gitagati kiega na kirikiriro kiega ni tondu maundu mothe mega maumanaga na kuri ngai na tondu ni atuhithuriirie hitho na tukamenya na tugakura na uguo ithu uria twikaga no kumuthaitha na kumunengereria mabataro maitu nake aikarire gitige kia unene na kia utugi agatuhingiria ri tondu ni mwihokeku ni wega ngai ni wega ngai ngoro-ini yakwa ni wega ngai ni wega ngai ni wega ngai ngoro-ini ni thank you ni thank you ngai ni thank you ni thank you ngai ni thank you ni thank you ngai ngoro-ini citu ni thank you ni thank you ngai ni thank you ni thank you ngai
ni thengyo ni thengyo gai goro ini twa kwambara ya Jesu twa kwambara ya Jesu twa kwambara ya Jesu goro ini shito twa kwambara ya Jesu twa kwambara ya Jesu twa kwambara ya Jesu goro nende wega ne wega baba ne wega baba ne wega baba goro ine shito ne wega baba ne wega baba ne wega baba goro ine ne thengyo ne thengyo gai ne thengyo ne thengyo gai ne thengyo ne thengyo gai goro ine shito ne thengyo ne thengyo gai ne thengyo gai ne thengyo ne thengyo gai goro ine ne wega gai ne wega gai ne wega gai goro ine shito ne wega gai ne wega gai ne wega gai goro ine ne thank you gai ne wega mutura muoyo ogwo niguo twakwira nie na muthikiririo owito kuma ngoro-ini citu twakwira ni thank you rucini rwa umuthi nie na muthikiririo owito gai uria twathikiririe ari bururi wa Kenya na ari nja ya bururi wa Kenya muthamaki na mutura muoyo twakwira ni thank you kuma urikiru-ini wa ngoro citu twakwira ni wega ni wega ni wega muno makiria baba twakwira ni wagereire twakwira urogocwo na urotio baba kuma urikiru-ini wa ngoro citu murungu mwena hinya wothe ri twakwambararia tugikwira ni thank you ni thank you ni thank you gutiri ngai ugiohana tawe ni thank you we ngai wa ngai ciothe ni thank you we munene wa nene ni thank you we muruthi wa Juda ni thank you we mutura muoyo ni thank you we utagarurukaga no tacenjagia ni thank you we waihoirwo ni tha no tugina gitio ciothe ni ciaku baba twakwambararia rucini rwa umuthi twagutia na twagothathaia tugikwambararia na tugikunenehia igoro ria maundu mothe ngai tugikwira ni wega kuma urikiru-ini wa ngoro citu baba ni wega ni mawiko maria wikite ngoro citu na mokai ni wega ni thairia urokete kwerohia igoro ria miturire itu na igoro ria ngoro citu jehova iria uroka kwerohiria andu aku rucini rucini mutura muoyo ri ni ikinyiriire ngoro citu ngai wakwa na mwathani wakwa ni ikinyiriire meciria ma muthikiriria witu ngai wakwa na mwathani wakwa thaa ici ciaku mutura muoyo ri ni witikirite gucikinyiriria kuri andu ayaku kigongona kiama na kiariri urogocwo na urotio wikarire gite giau kia unenera kia utugi mwathani ni wega ni tondu utugi waku mutura muoyo ni uthererete igoro ria miturire ya andu aku mutura muoyo utugi waku ni uthererete ngai thiini wa bururi wa Kenya utugi waku mutura muoyo ni uthererete thiini wa mabururi maria mangi ngai
ngai hare amodore amuthingu are matora mware ni mudarara iyo tugi wakunoka mukinyeria rocine rwa umuthe dage gotena dago shokeria gatha dakwa bararia na dakona naia we oke kwa kumwathani ore ya ore watana na tana jehovare ni ukinyaneirie kore jiarwa na jiarwa matora mwayo ni ukinyaneretie awa muthingu kore gocia thuri ngorocia tumia ngorocia na ke ngorocia iretu ona ngorocia ngenge rocine rwa umuthe we oke kwa ku ngai ni ukinyanerete baba utuaneri waku shira na ke hoto baba re ni ukinyanerete thiini wa miturire itu ngai rakugoca na ndagutia baba witu wa iguru rakwambararia na ndakunanaia muno makiria ngai ngikwira ati wewe nowe ngai mutura muoyo ngai ici ngaitiguaga ona itiaragia baba nowe nowe ngai uria tuuraga muoyo nginya tene na tene maitho maku mutura muoyo mambararaga nginya kuria tutangiona hawa muthingu wenyenyagia nginya mithingi yakwa ngoma hindi iria ritwa riaku riagwetwo mutura muoyo ri rienyenyagia nginya mithingi ino yakwa ngoma ni undu nirire hinya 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 muingi baba rucine rwaga ni ndagutia mutura muoyo rucine rwaga ni ndakwambararia ngai rucine rwaga ni ndakunanaia ithe wa maithe maitu rucine rwaga ni ndakunanaia kigongona kia matuini rucine rwaga ni ndagutambura murothi wa juda uikarire giti giau kia unene ngai witu ri gutiri ngai ungi wana tawe jehova gutiri kindu kana mundu kingirugamana nawe baba hinya waku mutura muoyo ri ndungimenyekana ndungatuirikana meciria ma mundu uro wacio na uro tio baba ni wega waku na tha ciaku baba iria tukinyeirie rucine rwa umuthe ni wega waku na tha ciaku jehova iria waroka gukinyeria andu ayaku mwathani ithe ndwaroka kumaringaringa ngai wakwa ithe ndwaroka kumatua matigari baba ithe ndwaroka gutura matura muoyo ngai ni tondu wa wega na utugi waku ngai urogocwo na urotio baba ndagutia na ndakwambararia muno makiria ngai ndagutathaia wikarire giti giau kia unanira kia utugi ndakwambararia wowe wiki mutura muoyo ndakwambararia wowe wiki mutura muoyo ndakwambararia wowe wiki mutura muoyo ndagutambura wowe wiki mutura muoyo we wikaga ngoro citu maundu manene na makugegania we wikaga miturire itu maundu manene na makugegania ri ritwa riaku rirogocwo baba ritwa riaku rirwambarario ngai ritwa riaku rirwonena rucine rwa umuthe ni wega ni wega ni wega ni wega ngai ni wega baba kumarikaruine wa ngoro citu baba ri twakwira ni thengio nie na muthikiriria witu ngai twakwira ni thengio baba riria igongona riria tungikurutira baba ria gukwira ni wega ngai witu ni wega ni mawiko maria wikite mwathani iguru ria miturire itu ngai witu matingitarika ngai wakwa tungitua gutarwo na tutingirikia baba hawa muthingu ndagucokeria ngatho ndagutia na ndakwambararia ngikwira ni wagiriire mahinda mari mothe ngai wigocithagia ugika wega na ugika uru ngai miturire ya andu ayaku mutura muoyo ni umioi ngai ngoro cia andu ayaku ngai witu ni ucioi baba ukiroka kumaraura ni umoi muthamaki wa thamaki ni itua twatuire ria gukugoca na gukwambararagia mahinda mari mothe ngai atore abaku kwaraugire mwathani ndio abaku kuitha toy komina bogobaza
ati ona meta mayo eti agata mayo ona meta vivo yage maciaro ona shigo shito shiage ngobe na mburi ona wera munane rutetwa thine wa mbogondo tuke wa burere no tuli gocaga na tukambararia retwa riaku tucanja mukete ni tondu wene we ngai wa uhonokio witu rucine rwa umuthi nie na muthikiriria witu vavari tutikwambaga kwambararia ni undu wa maria tuikire ona tutira kwambararia ni undu wa maria wikite ngoro citu ona ti tondu wa irathimo iria turathimite nacio turatara kimwe gwa kimwe ngai no ni tondu rere ngai witu wene we ngai wa uhonokio witu wene we muraithi witu muthamaki uri tho wene we mutura muoyo mutura muoyo twakunereia na twakugoca twakwambararia na twakwira ni wagereire ngai turakeremeia na maitia rucine rwa umuthi tuiguire tha kigongona kia matuini na neana ngoro ya muthikiriria witu Jehova ari kuria ni rucine rwa umuthi ngiguthaitha murekere ni tondu wi mwega na wi mwihokeku ari undu umwe tutendaga kuriganirwo vava hindi iria tuguthengerera mbere ya gitu giaku kia unene na kia utugi na tondu mandiko maugaga ati hindi iria tukiona turi andu kuri ni kwihenia tugakorwo tukihenia tondu tugakorwo turi andu gutari vava twaguthaitha rucine rwega tuiguire tha mwathani twaguthaitha rucine rwega tutherie Jehova na nigetha utwarane na ithue awa muthiku ni tondu wi mutheru kigongona kiama na kiama tuini na tondu hindi iria uraumaga guku thi ni uratwarire ndu tutigora uguo hindi ni ugututigira roho waku mutheru ndu tutiga ta ciana cia ngoriai hindi ni ugututigira roho waku mutheru na nigetha tuikaragie na turiithagie na roho uyu waku mutheru ndangaikara nyumba imwe na nduira vava rucine rwa umuthi twaya gutherio niwe ngai rucine rwa umuthi twaya kuiguirwo tha niwe Jehova rucine rwa umuthi twaya gucokererio niwe ngai awa muthingu githe ndwatwendire na wendo munene mwathani mutura muoyo na nikio warekereirie mworo waku wa mumwe oke guku na nigetha tukwire ni tondu wa mawehia na mawonje maitu vava rucine rwa umuthi wonanitie wendo munene iguru ria miturire itu ngai na ni tondu wa wendo uyu ngai witu ri tuiguire tha vava na nigetha ututue kindu kuri vava miri ino itu ngai ni igeragia gwika wega karemwo vava ngoro citu vava rimwe ni igeragia gwika wega ikaremwo ngai ona meciria maitu ni mathiaga magathugunda uria gutagiriire vava indi aria watonya mwathani ri ni ucenjagia maundu warikia gutonya thiini wa mundu ri ni tondu we Jesu Kristo niwe mukuri mwega ri ukuraga kiria gitagiriire vava ugakimunyaga mwana miri ngai wakwa na ugatua ngoro citu gituro giaku mwathani rucine rwa umuthi tukwenda gukwihothera ngoro citu ikorwo iri gituro giaku ngai wakwa rucine rwa umuthi ndakwambararĩria ngoro ciathikĩrĩria aitũ mwathani marĩ bũrũri wa Kenya na marĩ nja wa bũrũri wa Kenya tonya thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani tonya thĩinĩ wa meciria mao ngai tonya thĩinĩ wa nyũmba ciao ngai ũkũre na ũmunye kĩrĩa gĩtagĩrĩire na nĩgetha ngoro ciao mwathani ituĩke gĩtũũro kĩao ngai ũmarĩithagie na ũmamenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe ngai ũrogocwo na ũrotĩo mũthamaki wa thamaki ndakwambararia na ndakũnenaihia igũrũ rĩa maũndũ mothe ngai ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa buraitũ Jehova njũĩ wĩna meciria mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ngai njũĩ wĩna anja njega ya mĩtũrĩre itũ ngai marĩa maratũgia vava we nĩ ũĩ wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũtugi na nĩkĩo ndakwambararĩria ngoro ĩno yakwa vava o ithenya rĩaku rĩu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere vava ũharũrũkĩre andũ aku ũmarĩrie kũringana na wendo waku ngai ũharũrũkĩre andũ aku Jehova ũmakanie kũringana na ũrĩa wendete vava arũrũkĩra andũ aku mwathani ũmomĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na wendo waku kĩgongona kĩama na kĩa riri ambarara na ũtĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ buraidĩ ya mweri 22 vava mweri wetano ngai wakwa arĩa ũbataire kũrathima mwathani merathimĩre arĩa ũbataire kwambararia ngai meambararĩrie ngai arĩa ũbataire gũkania mũrĩithi mwega mekanĩrie arĩa ũbataire gũcokereria kĩgongona kĩama na kĩa riri rĩ mecokererie nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ngai wendo wa mũtharaba ũrĩa ũtwendete naguo
guo rocine rwega twakwira ni wega mwathani ne thank you ngai wakwa ne thank you kigongona kiama na kiariri na ithwe tugate nda tugutura tukwendete mwathani matuko maria mothe tugutura muoyo yo jehova ri tuteithie gutura tukwendete mutura muoyo na gutura tugereire nginyo-ini ciaku baba na nigetha kristo muraithi mwega ri nawe atorie thamiri citaire muoyo ngai ucirio kie kigongona kiama na kiariri na nigetha itwaragerie mahinda-ini maria mothe ngai igatukania riria twabatara gukanio ni tondu wi mwega na wi mwihokeku ngai witu twakwihothera miturire itu ngai ndakwihothera muturire wa mwanake uyu ndakwihothera muturire wa muiretu uyu muturire wa mutumia uyu na muthuri uyu ngai ona mwana uyu waroka kwarahura muthenya wa umuthi na nigetha wa ithenya riaku iguru yake ngai kiwa ithenya riaku mwathani ri iguru ria muthikiriria witu jehova oa ithenya riaku kigongona kiama na kiariri roho mutheru wa ngai oa ithenya riaku ngai twakwirigirira na njira ya magegania ngai uhotane na wike maundu mega na mautugi ni thengio ni tondu wa ndungata na ngombo ya wira waku ngai oa ithenya riaku iguru riake muthamaki urithe na nigetha wari uri thiini wake jehova na nigetha urutani uri thiini wake mwathani oya rurimi rwake riu mutura muoyo uruohithanie na matu-ini mutura muoyo oya ngoro yake vava na nigetha umitherie ngai awa muthingu utuike gituro giaku ngai na ithue tumbire matu ma kuigua vava twikire mbugwiro na nigetha tuigue wendo waku ngai twikire mbugwiro na nigetha tuigue uge waku ngai tumbire ngoro njororo ta cia nyama muthamaki urithe na nigetha uria ukurekereria muthenya wa umuthi tuwigwatire ugie thiini witu mwathani na ugie na giikaro thiini wa ngoro citu vava ni twakwirekereria maundu-ini mari mothe vava tukiambiriria ngai witu ona gitagati na kirikiriro vava nginya hindi iria muthamaki urithe uririkaniriria na ithui no ndikugocana no ndigutia meciria ma muthikiriria witu vava na macokaniriria muthamaki urithe na kuriwe na nigetha igue wendo waku ngai gutiri undu mwathani ukuhiuka riria wendo waku ukorwo ugithie na mbere unyite meciria ma muthikiriria witu migwate vava ni tondu riu ni urikitie guthamaka ngai iguru ria miturire itu iguru ria ngoro citu vava na iguru ria kigongona giki vava urogoco na urotio kigongona kiama na kiariri gutiri ngai ungi uhana tawe twakwambararia na twakunenehia twagutia na twaguthathaia tukiuga ni wagiriire mahinda mari mothe ngai na ni kwenda-ini gwaku na kwa murungu jesu kristo ni ndahoya na ni ndacokia ngatho amen and amen and amen Shemania wa anyuna gai Mwe uga gere no theru Todo neguo toka ware theru Na mothitho wa goro sien Mwe kei Na mwe thariei Mumu tari ni amwe tereire Inwe mwimaru wa magai wanyu Adeketua na oge wake Ona gwata mwa kinya iguru Mimo gathomo matorania Inyue kenerai maretwa manyu Nimadeke ifuku ya mwoyo Wow. Ngai witu arogoco na barario rucini rwa umuthi ni tondu ni atukinyaniria na ni ona ni kwagiriire atuhe muthenya ungi ni ngatho muno makiria Pastor Grace ni tondu wa gukorwo gitutheithania rucini rwa umuthi we Jesu Kristo muru wa Ngai angirwo gwika wega na akuririkane na angirwo kurwirira ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na ni Ngai mutugi ritwa ria Ngai rirogoco na ritwa ria Ngai rirwa barario karibu sana rucini rwa umuthi we uratwirorera kuri guothe uri we unyitanagira hamwe na ithuĩ ũkambĩria thaa kenda cia rũcinĩ nginya mwambie mũthenya wa Monday nginya arĩ mũthenya wa Friday we unyitanĩire na ithuĩ arĩ mũthenya waku wa mbere karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru nĩ kanitha tũtũnganaga o rũcinĩ
kwambia muthenya wa Monday ginya muthenya wa Friday tha kenda cia rucini ginya muthenya wa aginya thina cia rucini tugakorwo ithaine ria mbere rikorwo ria mathaithana tha kenda ginya tha ikumi korwo mathaa maitu ma mathaithana na tukakithrora mabataro maria tukiri na mutuga kimamenyithia ngai githi ndiratura tumenyithagia mabataro ma ngoro citu oho tukimucokagiria ngatho ni tondu wa maria ekete na oho ithaine ria keri tutonyaga thiini wa Bible study iria twambiriria Genesis, tuweka Levit Exodus, tuweka Leviticus enaru tuwe theini wa Numbers. Na tukashoka idhari ya gata tutuka igira theini wa Revelation, tukoreta tukiruta theini wa ifukuri ya Revelation, na tukatea gai na kuwabarari ya gai, nitodo wa odo shio. Kwa uniodo turara ha gai, na niodo turato ugeri ya gai, nitodo wa goto igwe ratha. Goto tuwa matigari make, mago korwate neidwe matahide ini mamudhia, toe na kamweke ga kwiruta kiugo giake nigetha tuthome uhoro uyu weingire matuini maitu na wakirikia kuingira matuini maitu maandiko otoria matwathite uhoro uyu warikia kuingira matuini maitu tukorwo tukiweigwa na kuweka uria kiugo gitwathite kogo mundu gwito pro ni kudonya theini wa SMS haya nigetha tukorwo tukirora SMS iria citukinyireire toketwa mbiririe thi tuthitwa batete nigetha tuone aria matutumeire mabataro rucini ruru nigetha tuhoe nigetha tuingire thiini wa itha ria Bible study Kariuki Grace Kariuki ukagwa receiving you so well Pastor Rachel from Atlanta Georgia mwena wa USA ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega Nancy Bushi haleluya ukaiga amen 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 ngai wa mwe nawe akurathime na gwike maudu mega andro guru ni gatho muno makiria Caroline Muthoni asante Salome Gitaka ni gatho muno makiria Margaret Jojo ni gatho ona Anjei ni gatho ni kunyitana mwena itho ni moderito asante Christine Wairimo kwa ya amen asante kwa maombi Pastor Grace bariki ubarikiwa asante haya Mary Gitonga kwa ya amen haya ni gatho Vero Nek V akaiga amen Kimondo Esther, amen. Monica Gatuota, kaya amen. Nigatho, Muruweto Samuel Wagui, amen. Christine Kariuki, asante Helen Waifera. Nigatho, muno makeria kwa Pastor Grace, God bless you, amen. Blessed Grace, asante Lillian Hinga. Nigatho, Jimmy James, kwa amen. Favor she blessed, asante. Beatrice Guge, nigatho. Luce Kairu, nigatho, muno makeria. Ejidi ya Kehiu, nigatho. Anishia Jero. Asante Flora Muhedi Negado, Shena Joki, God's Child Frashia Dara Janet Mbogo, Asante Haya, tukithio kure iguru Alice Waruigi, Negado muno makeria Janet Kinyanjui Asante, Gayewe Ikewega Paul Gedenji, Negado muno makeria Esther Shoru Adikana nigo Elea Epronanzo, Esther Shoru Negado muno makeria Asalome Gitaka, Asante Haya, Christine Kariuki, Asante Margaret Mwariri Negatho muno makiria Simon Kariuki onawe negatho muno makiria Wajikro Wanyoike Negatho muno makiria na ene tuakuona Flora Muhede Negatho muno makiria Mary Terry Asante Aya tuabate kuruko goda Maris Mugai Kwa kwa hallelujah thanks to Jehovah Asante Simon Kariuki kumamuna wa pipeline Asante Judy Jerry Kwa kwa hallelujah Pastor Grace thank you Monica Gatuota kwa kwa That's powerful, Pastor Grace. Thank you. Simon Kariuki. Asante. Luce Kairune Gatho Muno Makiria. Haya, tobate ya kurugogo Charles Wanyoike Negatho muno makiria Rahab Mugambi. Kiraga, uka wajo kiraga rushine gahota. Niwega wa gaidona magegania aje keire gara hawega wa kereto rea gairi rogo shonari ya barario nitoru ni muihoke kutuwa bateru gogo pio aya ishi imu area toto meto tigo shokera tabi tabi uko gane mama Elaina daho ya uotweka murata waje surushi niruro amen Samuel Wago inegado muno makeria Margaret Wajiro na inegado muno makeria Efantas Muthoni asante Aya, uginake ni muru meri wa abu ini, gatho muno makeria. Aya, tobatio kurugogo.
Ni mudo wetu atea. Ni Caroline Muthoni, kuma mwena wanyayo estate. Asante, gaya wekewega. Beatrice Goge, negado muno makeria. Kimondo Esther, asante, gaya mwona wekewe maudumega. Rakum Enterprises, asante, gaya wekewega. Na nwajoretia kiuria recho wa Rakum Enterprises, negogo shaukerio mothi. Anishia Jeru, negado muno makeria. Beatrice Goge, Lois Muthoni, kwa nikia makinene gai gutuhe muthe nyoyo. Asante Recho Kuria au eta gutani tuhana ine marito tiganori agatagatiri tuurana go gai ekurathime Recho Kuria kauga praise God Reverend Recho and Pastor Grace and the team. It's a beautiful day that the Lord has made. Let us glorify his name and honor him. Ne waiting to hear the word of God. Amen. Gai ekurathime RK Joseph Jogu ne gatho mno makeria. I am Ginaka kauga Blessed Grace, asante. Muno makeria Josephine Jogu, asante. Beatrice Goge kuma mwena wa Qatar, negado muno makeria. Ona mudo weto Gashero Simon, negado muno makeria. Neko menyivia we mitabo. Ine Flora Mohede, negado muno makeria. Anjei we ratu rura kuma mwena wa UK, Gagishoki ya gado muno makeria tukea. But oh, Gashero Simon, oweo negutungu dhomete. Judy Shege, negado muno makeria. Daniel Mwangi, asante. Tuwasho kia gado muno makeria. Rahab Mugabe, kwa morning RK, can't get enough of your teaching. You have really changed me spiritually and make me see the world in a different angle. Gakenaga inyodo wega wake na goria kuhero mehia makwa. Gaiwi torogo shona barario nitoro ni muihoke kujoisu wabu kune gado muno makeria. Judy Ginyo, kwa praise God RK in the team wega wagai Nyoto igaine. Amen. Sarah Breseda, sante muno makiria gaya wekewega. Aya, tuwa bateo hare rogo goto kwa iye. Tuthome muri ya umudu wito Naomi Kimathi. Kamathi, asante. Netono na Michael Ngetheni da kuona. Mudia wa Geshini da kuona. Ginaimu Irene Peter, asante. Kwa uga praise Jehovah. Gotura gosha gade itoria muadhani. Negadha muno makiria. Tuhiuke mwenore oge. Anruguruni, gado kezia ragui. Bata hanini hai ugo ndome, hai kuruka hani ugo. Kezia ragui ni gado muno makeria. Negoturawe mitaboini ona Janet Mbogo ni gado muno makeria. Meriteria Sante, Jane Kenya ajui hare rogogo ni gado. David Karuga ni gado. Josephine Kema ni kuma mweno wa Botson. Asante. Ona Margaret Jojo ni gado muno makeria tuwa gishoki ya gado. Ona Anne Sebri. Asante kwa uga wao. Neo nyote ile noka hutira kiyo. Kia gai noga tuhe kigodhini wa James chapter 3 verse 1 na nito ukoro tukirora ukajira nsebrini na kuendelea Biblazer K and your team nito ukoro tukirora kigo kigodhini wa James tono utodo tumile kigo kiuari wa bere na kio geni mudo wetu atia kuhetukira mwena turashiro na gai shokari ya gai gado atia duwayo deno maruga tunuwa ushokia gado ushokia gado o watu nitodo wa Maria gai ekete tugakira ha gai na kuambararia ritori ya gai ni tondu wa wegocio ekete aya Ruth Gitau datoro mwena wa fan page eta gorecho wakuria Ruth Gitau asante Peter Mwaura wa Wajiru ni gado kwa maudu mothe mega moimaga kuigai vegyu mchungaji asante Flozi Getau asante gai wa muona wea kurathime ni kukorowe mitabu inikezi ya Karanja asante Merishiro ni gado mno makeria haya tukeria kuhiwaga mjimurugu to Jerry Wakarogo asante Magimso Kageni asante Meredirago ni gado mno makeria Vicky Zack gai witogo Vicky Zack gai wa mwea kuone kanile na kuririka ni juu mudhe ni burakoro ugukoro kihurukia kana mukoro mukihurukia your mom gai wito akuonekanire na gwike maundu mega na ni juu ni turaririe muthenya wa ira gai wa moni juu na nwe gwika maundu manene ni tondu wotugi wake na ni tondu watha ciake na gai wito ni juu nduriganeire na no turakuririkana na ni juu gai ni gwika maundu mega kogu kihurukia mamwanyu muthenya omuthi mudu wito Vicky Zack tugakuhoera hinya wa gai
na tugakuhoera wega wa Ngai na nijui Ngai witu nie gwika maundu manene na ngehoka ni urakinyirirwo ni ndumiriri ni ndiratumitwo ni mundu gwitwo Faith Mugo kuma mwena wa California na Nancy Bushini arandumite kuriwe na ngehoka ni uramukirire ndumiriri yo na ndiragwikiria contact ciao ni getho kimere ni wega na ndiragikwira o uria mundu arakindumite kogwo ni wega ukimere ni wega kogwo Ngai witu akuririkane na gwike maundu mega pole citu ciamukire na nituramuriko na aria ngiothe matigitwo ni Edwao Ngai amuririkane na mwike maundu mega Joki Murisho ni gatho muno makiria Wamboi Teri ni gatho sisi igathiga asante na sisi igathiga ni urahuririo muthenya wa ira ndirano ngete ndirakura ni ngukuhurira thaingi kogwo ndiragia na muthenya urakorwo muthenya urari uguo ndiakorwo na tumihango tuiganona no ni dia kuriru hari dia igwe diagereere na hinya ni ndirahoire kana kau uratwirite tukoro tugikaririkana na ni njoi Ngai nie gwika maundu mega Rahab Nyambura asante Jerry wa Karongo kuma mwena wa Qatar asante Empress Rita Mugo ni gatho muno makiria Ida Karanja asante Mary Shiro ni gatho muno makiria Ruth Getau asante Jesse Joan kuma mwena wa Dubai asante ginake ni mundu gwitwo tia Diana Adungu ni gatho Agneta Buru Ngai agwike wega Evangelist Simon Nyagaki kuma mwena wa Pipeline ni gatho kwa we tune sana and be blessed mom and the whole family asante Stephen Wabuyo kwa praise God Stephen Mwangi from Kariobangi pray for my son Zachary nyingi he has been unwell ni toko muririkana kwa nto kuririkana kana kauga taraigwa wega na ni tuikainie gwika maundu mega Damaris Mungai kwa good morning and praise the Lord Jesus. I thank God for another new day. Aye, ogine mwodo wetote Rebecca Moses, asante. Martha Shakes, kuma mwena wa Botson, mwena wa USA. Gaiwa mwakura, dhimena wekewega. Negadho mwono makiria. Madge Nyaga, negadho mwono makiria. Joseph Francis Karanja, kuma mwono wa Githurai 45. Negadho na Mary Wamboi Terry, kuma mwono wa Texas. Asante. Natalia Shakes, negadho ratura nilatu irurira. Martin Kariuki, gatho mwono makiria. Ann Wajiro, negadho. James Dungu, negadho. Gatho muno makire wa boi wa mwagi ni gatho muno makire Nancy Ngai agwike wega na kurathime ni gatho Francis Kamanda ni gatho muno makire Monica Kimemia Kariuki kwa praise God Reverend Rachel Tune kuma mwena wa Seattle asante Simon Maina asante kuma mwena wa Doha Qatar watu roi mitabu ini sana Naomi Waithera ni gatho muno makire na Eric Jiri ni gatho Boniface Mwangi Uratura kuma furulini wa Kenya kudugu wito Westland. Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega. Ni gatho. Sis gathiga na ino akinjira amen ni tondu ogu ndagi kwira Ngai wito akurathime. Alice Wanjiku kuma mwena wa umoja. Asante na Margaret Ashiro ni gatho muno makiria. Ngai wa moyo akurathime. Gabriel wa Karegi kuma mwena wa Boston, Massachusetts. Na ni rorite muno. Nuko ogu nwa mkimenya rito ni ngoragwo na hinya wa rio kuri pronounce. Kogwo riria waikara Gabriel Wakaregi utwarite ngamenya ndwirega na nuyo riro ndirakuona maito maingi nogwo ndirathingihotaga gugige pronounce wega kogwo marito he marito maandisha kana ria ringi thiini wa Biblia ya Sania Jonathan Mephibosheth marito he marito majikaragira na Eric Njiri asante nikunjira we meta boyne na Ngai witu arokigocho na barario ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na ni Ngai mwega kogwo ri tuingire theini wa ihoya rucinro muthe na ni njui Ngai nie gwika maundu ma kugegania ni tondu wa hinya wake na ni tondu wa uhoti wake kogwo turahoera kana kau egwitwo Zachary na kana kau tureretwo ni sisi gathega ni tukorwo tukikaririkana kugwo ririkane twana tu na turia tungitutarakiigwa wega hena ungi watutumira Josephine Kemani kuma mwena wa Boston asante na David Karuga ni gatho muno makiria Ngai wa moyo akurathime tuikuruke haria the pio o na ni njui Ngai
Kogo ni tukoro tukiririkana twana tutwiri tukoreta tutekuigua wega ona Nelias Waithira ni dakuona ukiwa I love your channel thank you Susan Muiruri asante Suzi Suni Gatho George Masharia asante John Kinyanjui asante na Roslyn Wajiro ni Gatho na baba Teddy ni dakuona gaiwa moya kuririkana na nijui baba Teddy muthenya waira ni aradumire bisha ya mamu wao akoreta tutekuigua wega kogo no tugukuririkana Sara Wanjiku kuma mwena wa Joro gai wa moya kurathime na gwike maundu mega Josephine Jeroge kuma mwena wa Juja o ne gatho muno makiria Lucy Mathenge kuma mwena wa bururi wa Kenya kundu gwitwa Rungai asante ni tondu wa gukimenyithia wi mitambo ine Liz Kam kuma mwena wa Naivasha kana Liz Kamau kuma mwena wa Naivasha ni gatho ona Kate Mwaura ni gatho Yusta Waithira ni dakuona Wambui Josephine ni gatho muno makiria Yolanda Jeru ni gatho muno makiria Alice Jeru Jerry Alice Jerry ni gatho dathoma Yolanda Jeru na Alice Jerry Grace Kariuki kuma mwena ukajira tiriri Recho Dirakwa mukira wega receiving you so well kuma mwena wa Atlanta Georgia USA asante Nancy Bushi kaiga amen gaya kurathime Nancy ni gatho muno makiria ona Caroline Muthoni ni gatho muno makiria kogo tukoro tukiririkana twana tutu taraigua wega na mutumia ugwitwo mutumia nyina wa baba Teddy tukoro tukimuririkana ni tuge tukuhoera cio mataraka igua wega na ni ngwenda gumuthi umuthi na ni gatho tutikire na mafataro maingi ngai arogo cio ni gwikira andu a ngai wega ni ngwenda tuge na ihinda Pastor Grace ya ukoro tukiririkana andu aria makoretwo makirugama no tugato uyu kuri andu matuhoyagira andu aya gukoragwo atuke twina andu ona tha ici tu maratwirorera YouTube ine Facebook ine madiko maraiga hari hari eri kana atatu twimakiria mere na twimakiria madu atatu andu aya magekiraga bundles mbeca cio mudu agekira cingigura mutu no agekira thikagiririe kiugo magatwiroragira iyo no njire ngi ni tondu ithi thimwe raiga ati wingi wa andu ni utumaga ngoro ya muthamaki icanjamuke eta na mucemanio ona andu uria maraingi ngoro yake gacanjamuka tungiuka haha twikore ati Pastor Grace ni muthuri wake wi haria Jimmy James ri na ni ngoro no Bishop ndirona haria ugu Bishop John githiri matwiroreire turiere uguo ri no tuigue ngoro citu cinamite ona no turwo ni hinya ni uria twarwo tukona Blessed Grace na dero thauti yakwa ina ki aya dero sound mam haya ni ya kodike kana ni guthikara rimwe ni thiaga githiithi haya na ru tu ka tukarwa Jane Rose wa miti kuma mwena wa Maroro ile tukarora Irish Adams kuma mwena wa Austin mwena wa Texas re ona Blessed Grace re akiuga mam na muririkane mirwa boy ni mgonjwa ribs ni toko muririkana kogo ri tu ka tukamuona ngoro citu ikagia na hinya Nari tuka tushuka tukashuthia tukakora no mutweterire no mutweterire no mutu tukagia na hinya kongo ni kwenda turirikane andu aya mani tondu ni mekiraga ngoro citu hinya na kiuna oho taru ni thomaga thini watu muigire ndathomaga na riria roho mutheru aharurukaire arutwa Jesu Kristo thutha gukorwo mathura Matias thini wa chapter 1 ate amaharurukira mandiko maigaga ati ni kwari na andu makiria ma igana rimwe na kogo meroreire kogo ngoro cia cia tumwe Jesu arutwa Jesu Kristo ni ciagiaga hinya cirorera kirindi giki giothe igana na kimeroreire makiaria na magika ona roho mutheru akiharuruka ona makiara ni ria kiugo kia ngai ngoro cio ikagia na hinya kogo ngoro citu ni igia na hinya na tukoiga ngai wa moya murathime na mwike maundu mega na tukoda turirikana nginya andu aria matutumagira messages cia gutumiriria ngai wa moya murathime mututumagira nginya mahoya haha amwe matumaga me recorded audio aria ngimagaikia ci video aria ngimagatutumira haha ugo aria cire written tiete ngoro citu ni igia na hinya riria wathoma ukaigua mundu nu andu ingi muroto wa shaitani riria ngoro citu ingithecwo ati muraruta wira wa wana hau eherai kana oyo ungiona hari ugo ti warikia kuhoyokera ru macio ni mahoya manaku ngoro yaku no iname ni uria tuna tukerwo ati uyu ni wega ni mutumagiriria oho turirikane andu aria marugamaga na ithu financially makarugama na mbia ciao aria matutuite matu gukorwo mari partners aitu o tugato nigetha utungata uyu kinyo uria uhana kana nigetha ukorwo gigukinyirira tukiaria ma ni ukoretwo ukihuthira mbeca na uhuthagira mbeca karirikana riera riri no kuriha turariha ria ngai no uria tutarihaga no riri no nginya turirihira nigetha ukorwo gitwamukira wega ku Jehova bururi wa Kenya
na thini wa bururi wa Kenya ati nigetha ugatwamukira na hindi umukiria video cito bururi mo ni nyonaga hanga haha riria ona yaruga mahanini ugi hana ta yaruga mokona hiuka mwena ona hiuka mwena uyu agathie kogo ni atigagira ni rathie wega kuria mu maruga magana ithweri partners as aito magatorehera internet ngai wa moya murathime na mwike maundu mega kuri mundu ugaga ati ni ngumurihira gathiti makaria murekira ni ndekira kathiti ka token ka ngirie mu magana matano no urutaga wira ni kuri mundu utuguragira gathafuni ono turehagira gathafuni ngai wa moto wakiwa kurathime ta ngi mundu ranjirie ni gutura thafuni erita ithano kanithaini akajira wathie woe ni getha wone wa gubanguthaga aviombo icio githiku to kwirutira ndugathake na magana macio mere ma 50 agitutwarira thafuni wa mai liquid soap yo ya gukorwo tukihura kogo ngai wa moya murathime na mwike ma undu mega ona aria matuguragira mai ma kunye tutingiriganirwo kogo ngai witwa murathime aria matuguragira ya time tutingiriganirwo utungata wothe utungataga financially tukwendaga tumuririkane rucinirwo muthe tuwe chance yo kuririkana partners aitu othe mundu wothe wanarugama na shiringi yake mundu wothe urugamaga na utungata uyu kimahoya gutumiriria gutwirorera tukwendaga tugie na ihinda riu ria gukoroko guturahoera o arwarutu tucoke tuingire thiini wa koguo ngeigua twaingira thiini wa ihoya-ini ria kumurathimithia kwira ngai amuririkane kwira ngai amuhotanire na muonekanire koguo ri ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni njui ni egwika maundu manene ni tondu ni mwihokeku na ni ngai mutheru na ni ngai mutugi na ni ngai munene koguo ni tukorwo tukimaririkana na ni njui ngai ni agirire kugoco na kwambarario ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni munene na ni ngai wa ma na ni ngai mutheru ona we wi hau ringi ungenda gutuika partners kana thi ugukorwo thi among the ni wadu aria marugamaga no tungata uyu nduri muhingiririe na no ingire mahoya-ini gutumagereria gututumagira ihoya gututhaithanagirira na ngai witu nake ritwa riake rirogocwo koguo Pastor Grace amen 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 ekei tuhoe ekei tukorwo kindu kimwe na nigetha tuhoe rucini rwega tuthaithe ngai na tumucokerie ngatho ni tondu aria marwarite na tucoke twiambararie na kuri ngai nigetha twirathimire ni tondu niwe urathimaga andu ake ni thank you ngai ni thank you mwathani ni thank you ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia muno makiria na ni twanyiha muno mbere yaku ngai witu twathengerera mbere ya giti gia ukia unene rucini rwa umuthi tukiuga ati gutire ngai ungihana tawe ni tondu mawiko maku ni twionire na maitho maitu mawiko maku ni twiiwiriria na matu maitu ngai mawiko maku ni twionire thiini wa miturire itu ngai magatumakia na magatugegia muthamaki wa thamaki nikio ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia na twakunenehia muthamaki mwene hinya wothe we uturaga otori uturaga nginya tene na tene ni thank you ithe wa maithe maitu ni tondu wa wihokeku waku na tha ciaku mwathani iria ukinyeirie andu aku rucini rwa umuthi ni wega kigongona kiama na kiariri ni tondu muthamaki uri thayo tunyitithanitie nao mwathani aya muthamaki uri tha uthurite ni tondu ni guthura uthurite ngai witu thiini wa kigongona giki mwathani githunguno theru na uhoro wa ma ngai na ugatutua kindu kimwe muthamaki uri tha thiini wa kigongona giki ngai witu agucokeria ngatho na ndagutia ni tondu wa mwathani ngikwambararia na ngikunenehia mutura muoyo ni tondu ni umekeire ngai witu wa matu-ini ni uringite ciama nyingi kigongona kiama na kiariri ni tuguthaithaire thiini wa kigongona giki vava ni utuiguite awa muthingu na ni utwitikite ngai witu etwa ria kunire tuikarite ikuhe muno makiria vava twagukaira muthamaki urithari atore auga thiini wa thaburi ya wandu tu ati ni wetikirite kuinamiriria gutu gwaku mwathani no kaigua makaya na mathaitha na maitu mwathani ni ndagucokeria ngatho na ni ndagutia muno makiria vava ndakwira ni wagiriire mahinda mari mothe mwathani hindi iria tugucuthiriria mwathani thiini wa ndumiriri cia endwa yaku muthamaki wa thamaki magituma rucini rwa umuthi makiuga ni thengio ni maria umekeire ngai maruciitu ni yotagwo
wendo mudhamaki wa thamaki. Oro shita na yota wane wega waku kigogona kiema na kiema tuine. Etoro na tumenya wato totikora watu wagere ire muna makiri ya baba. Ona kana toka menya wadhaitha kana toka menya kukumenyi dhia mabataro maito muadhani. Hene na olimo vito muadhani tuwa goetare. Otuete kagana oge weikari ire wete gea ukea onane na kia utugigai. Mudhamaki wa thamaki. Hedele atuwa kweta gai vito na tuwa kore lela babare. Okora wawe ya kue muno makirie na idwe wetele ile tuto kwetele tuwa lele ya kugai. Ogatuwa mokiri ya baba na ogatuwe kawega gai. Nethengio, nethengio, nedago shokiri ya gado. Nakuwe na newega kumori kiruine wangoro ya kua. Nakuwe na newega ni maria weke ya doa ya kugai. Mwadha nini umeke ile manene baba. Kristo mureithi mwega githe doke watana ile goro shia doa ya kumwadhani. Ile matirato mado mbeleri maka ugashia mana mwalilo ili ya wekete baba. Uroga shua norote ya tumakeri ya mwadhani. Nethegi ugotile gayo gewa anatawe mwadhani. Ni oneti ya doa ya kumwadha makioleza. Ni ubeti ya doa ya kunageke noge ya kunaliri waku gai witu. Adoa ya kumwadha makioleza ni umayete dhayo gai. Adoa ya kugai newe kerete weira muero zendia wato nuwato hao gai. Neo hatolete ya lea marare hateka inene ne mwadha wakioleza. Newe ire idheiri ya lea mwadha ni marawatara akore idhiyo newe gai. Newe kuwe ya lea marawatara awoku wakeda ya newe mutora muoyo. Na neki ya roshi nerowega ne mare na weira zendia wato nuwato hao baba. Mage kuwela ne zegio na maga kuwela newega mwadha ni. Amukira kumanogo. Amukira riri wothe wa iguru. Amukira gitio giothe muthamaki mwene hinya wothe. Hindi iria tukuona ndumiriri cia uria wikiire andu aku mwathani ri. Ngoro citu ni ihotagwo ni wega uyu baba. Ngoro citu mwathani ni ciguaga kunyiha muno makiria baba. Tukaigua tukunyiha mwathani na nigetha wambarare tuwe ngai. Wamukire ugooci wothe na riri wothe na gitio giothe Jehova. Waikarire gitio gia ukia unene na kia utugi mwathani. Nitwakugoca na nitwakwambararia muno makiria. Nitwagutia na nitwakunenehia tu muno makiria ngai. Tugikwira wi mwagiriru mahinda-ini mari mothe ngai. Na wi mwihokeku mahinda-ini mari mothe baba. Ni wega ithe wa kigongona. Ni wega ithe witu wa matu-ini. Ni tondu onaya mwathani matuma ndumiriri ruci-ini rwa umuthi ri. Makiuga ni arwaru muthamaki uritha ri. Ndureketie nao kigongona kiama na kia. Riri na githe tikio ya ukirauga muthamaki uritha ati kirigiririo gitu no kiriagirira ati raia ndwari athingu maundu mao no mariagirira ona muthamaki wa thamaki ri thurenda gwitikaniria twi hamwe atiriri ati mire yao muthamaki uritha no iriagirira maundu mao vava no mariagirira ngai maruo maya ngai no rimeria ngai wakwa wikire gikeno thiini wa micii no Jehova ne tondu hindi iria mucii warikia kwarurukirwo ni murimu ngaire ni wagaga gikeno rokaga thayu baba na ukagia na gitangiko kinene mwathani na ugithe we ngai ti wagiragia gitangiko giki baba ithe we ti warurukagia honio waku ngai ririkana andu aku ruci-ini rwa umuthi weririkanire ciana ici cia ngenge mwathani aya maratumire ndumiriri baba igoro ria twana tuothe tunini baba ona uyu uratumire ndumiriri ngai wakwa igoro ria kana gaka mwathani ka muthenya umwe Jehova ndagũthaitha ta uria ũtũraga muoyo ngai wakwa nĩwe ũheaga mũndũ mwana mũthamaki ũrĩtha na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ mũthamaki wa thamaki kĩngĩhota gwĩka mawĩko maku marĩa wĩkaga baba na tondũ nĩ ũrarekire mũtumia wanyite mwana ũyũ na moko make ngai rĩ ĩmũiguĩre tha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ onie twana tũtũ baba witũ wa igũrũ onie twana tũtũ tũtarĩ ũndũ tũĩ mwathani iguĩra twana tũtũ tha kĩgongona kĩama na kĩa riri tũiguĩre tha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ aka mwathani mũthamaki wa thamaki
yoya neta kere kira dimo ya ku gaire. Kira geta uma wadudha ne kia haka na maidori gaire. Kira okinya zeni wa moshio muda maki oreza. Na negeza olirika na siya naishi muda maki wadha maki. Oshiho ni okieda neta doe mwe okeku. Nethegyo neta do muda maki wadha maki wale age matomete adomereri. Maka wane aro aruvava. Na goza idho tori atora gamuwa ya ogaire. Wa kristo mwole idhimuwa gawende we muhana ni agai. Meri moyo the gai wito neko inamagerera. Ide totido maga muadha niko eto kira kiwa gea kugai. Toka iwate idhua neshi eto alaga muadha ni. Itumu muikona motora muoyo. Si oje ikaroga maiga eto alagai wakoa. Motumio le wauragarele ya utiliege shore kia guwa ya kule. Na gide gotkura wake goti ya kinyire hauwawa. Otori otoraga muoyo ginyo mwodhio yore. Na goza idha igorole ya zikereli ya ito vava. Aya motora muoyo matoma adomereli ya tene maruarete vava. Kegoza idha otori otoraga muoyo le. Omaigwela da weikare ilege tege ukia onene na kia otugigai. Na negado mao nie ukia onane kwa gere ile vava. Taonya zeinie ginyo wama zibitare ine vava. Olirikani ya male kuwa male na maruwa gai wakua. Taonya zeinie wame shie motora muoyo. Olirikani ya ginyo ya male kuwa male na maruwa vava. Ale ya maruwa lete muadhani na matina wata kwa deka adomereli gai. Na ne mago tabolete ole kristo na mle hithi wangoroshia ole. Roshine lwa umoze gaire. Maigwele edha vava. Netado mudha makiole edha neyo hotala. Maigwele edha kigogona kia mana kia liri. Uma kinyelioni ya waku gai. Netado wangoshi wale tuwale ya kugai. Nagote ya nadago shokeri ya gado. Nakuwa barali ya nadakone na ye igorole ya goroshia duwa ya maru wale te vava. Todo nejo ede ya mwere wa mudo wa huti o gai. Mudo ni ya kinya hadwa kahana tego teveva muadhani. Onaka ya gotetia gai motura muoyo. Na ede todo wale ya tura ga muoyo li. Nagoza idha igorole ya goroshia ya maru wale te vava. Ngegoza idho shie kira inya muero ne todo wetago o gai. Ngegoza idho shio mere liye ne todo wetago o gai. Ngegoza idho mere idhe liye ne todo wetago o gai. Na weoke kuwa ku gai li. Ne watene na tene motura muoyo. Ne thegyo ne wagire ile igorole ya maudu mothe. Ne tuetera ile maudu mega kumana kulewe vava. Ne tuetera ile hotani wagu kumana kulewe gai. Wa mahoni ya gai witore. Na wameka maudu mega na maotu gire. Gumana ogo shiriri na gete onesi ya ku gai. Ne thegyo ne tuago shokeri ya gado. Ne tuago abarani ya muna makeri ya gai. Ne tuago dhada ya muna makeri ya vava. Igorole ya zikereli ya ito gai. Motura muoyo. Na kwera newega gai wakua. Na woshokeri ya gado motora muoyo. Ikari negetege ya ukia unene na kia utugi. Ngevoda idha igorori ya zikereri ya ito gai wakua. Mudha maki wadha maki male vurori wa Kenya. Na maleje wa vurori wa Kenya muadhani. Me imaga maoto maike vava. Ange magerilo ni wakoro mawe vale vaine mao gai. Ange malutaga mawela maikore ile zimo vava. Motora muoyo wake maga kroma we mali mawera muthenya kana utuku Jehova makei matoro wa utu Jehova na nigetha maigue kiugo giaku Ngai hindi iria twamona vava ri ngoro citu ni ikenaga muthamaki uri tha hindi iria twamona Ngai wakwa ri ngoro citu ni igiaga na hinya mwerũ vava ithe tiũhũthĩrĩte Jehova na nigetha mĩkagĩre ngoro ici citu hinya mwathani na ithe tiũhũthĩrĩte mũtũra muoyo na nigetha Ngai wakwa hĩndĩ ĩrĩa twakora nĩ mokĩrĩte vava rĩ ona nĩ matwetereire Ngai witũ rĩ tũkaigua kũũmĩrĩria vava aingĩ mana tũũmĩrĩria Ngai wakwa aingĩ mana tũhoera vava aingĩ mana tũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ ona tũtekũmenya mũtũra muoyo angĩ nĩ marũgamĩte na ũtungata ũyũ na njĩra nene vava angĩ mũthamaki ĩtha mahũthĩrĩte nginya mbia ciao Jehova nĩgetha marũgame na ũtungata ũyũ vava ona kũrĩ na moritũ ona gũtariĩ ũguo gũtariĩ Ngai rĩ mũtũra muoyo ndagũthaitha wĩikarĩre gatĩ gĩa ũkĩonana na kĩa ũtugĩ wĩrathimĩre andũ aya aku Ngai wĩrathime
mire adwa yaku baba wirathimire adwa yaku ngai wirathimire adwa yaku jehova ithwe cigo cia kanua mwathanire no ciage gukinyanira baba kuri athikiriria yaitu ngai wakwa mari bururi wa kenya na mari jehova bururi wa kenya nituwi moritu maria makoragwo nja ya bururi wa kenya nituwi moritu maria makoragwo bururi wa ugeni ngai na uriri mutura muoyo aya nimethurire gukwenda ngai aya nimethurire guikarare we ngai aya nimethurire mutura muoyo ati thaini wa budget yao jehova ri nimaririkanaga nimekweria kigina na nigetha maigue kiugo giaku baba na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamona ri ngoro citũ ikagĩa na hinya na kũũmĩrĩria baba mũtũra muoyo na batũra ũmĩrĩirie ngoro cia andũ ayaku ngai tũra wĩnyitĩire andũ ayaku mũthamaki ũrĩtha magĩgakorwo makĩgera mekuru ĩhana ta ya ndumarĩ woi ngai wakwa ndũkana matiganĩrie magĩgakorwo magũrũ mao marĩ ũtenderũ-inĩ jehova rĩ marĩithagie makinya mao baba magĩgakorwo mũthamaki ũrĩtha makĩgera maĩ-inĩ ma mũiyũro rĩ jehova njire ikaraga thĩinĩ wa maĩ macio nĩ tondũ wee wĩ maĩ ngai wakwa tũrĩ ũnyitĩte athikĩrĩria aitũ jehova matũra muoyo tũra wĩrathimĩire athikĩrĩria aitũ ngai mangĩgagũkaĩra marĩ ruo-inĩ jehova rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ nginya matandĩkaga ndũmĩrĩri baba rĩ na maragera maũndũ-inĩ mena ũritũ ngai wakwa rĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ baba igongona tũrĩrĩ mũthamaki ũrĩtha marutaga baba rĩaguo gũthikĩrĩria rĩa kũroka mwathani gũkwenda kũrĩ rũciinĩ nĩ ũndũ wa igongona tu baba rĩrĩ ũkareka rũrĩ tũrĩ marĩrĩrie ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa igongona tu rĩrĩ mũthamaki ũrĩtha nĩ ũndũ wa thendi ici tu mwathani matengete na nĩgetha maigue kiugo gĩaku ngai na hĩndĩ ĩrĩa twamona ngoro citũ ikomĩrĩria baba rĩ nawe ngai wakwa rĩ ũkamaririkana baba rathimaga andũ ayaku makiumagara na magĩcoka rathimaga andũ ayaku marĩ mawĩra-inĩ baba rathimaga andũ ayaku marĩ mĩciĩ-inĩ mwathani rathimĩra andũ ayaku nginya njiarwa ciao mwathani rathimĩra andũ ayaku ihiko ciao jehova rathimĩra andũ ayaku mĩgũnda yao mwathani rathimĩra andũ ayaku mahiũ mao baba nĩ tondũ wĩtagwo ngai kĩrĩa gĩothe marĩnyitaga na moko mao mũthamaki ũrĩtha rĩ kĩrorũmaga thĩinĩ wa moko mao ngai kĩrĩa gĩothe marĩnyitaga mũthamaki mũtũra muoyo rĩ ũrareka kĩrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao jehova nĩ tondũ wĩtagwo ngai mahinda marĩ mothe ngai ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho ndakwambararia na ndakũnenehia ngĩgũthathaia igũrũ rĩa athikĩrĩria aitũ mwathani na ngĩkwambararia igũrũ rĩa athikĩrĩria aitũ mwathani tũro marĩithĩtie ngai tũro mekĩte wega nĩ tondũ wĩtagwo ngai ndũkanareke mĩciĩ yao ĩrarĩrwo baba nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ mũthamaki ũrĩtha ndũkanareke ngai wakwa ngoro ciao ikinye mũthia baba mekuagĩre mabatara gũkuo mũthamaki ũrĩtha ndũkanareke ngai wakwa maringĩkĩre gatagatĩ ka rũgendo baba nĩ tondũ wĩtagwo ngai mahinda marĩ mothe tũromorĩithĩirie no tũrĩ o metongoreirie ngai tuohithanie na wendo wa ma ngai wakwa na nĩgetha mũtũra muoyo tũceanagĩre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ngai ithuĩ tũnyitithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba tũtiũĩ gĩtũmi mũtũra muoyo kwa ihinda rĩrĩa ũgũtũiga mũthamaki ũrĩtha rĩ na kwa ihinda rĩrĩa ũgũtwĩtĩkĩria tũkorwo mwathani tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rĩ na ihinda rĩrĩa ũgũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe na athikĩrĩria aitũ jehova rĩ twaithanie na wendo wa kristo twaithanie na wendo wa ma ngai twaithanie na wendo wa ma ngai na nĩgetha tũceanagĩre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ngai ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia ndagũtĩa na ndakũnenehia nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o mũtumia nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o mũthuri nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o mũirĩtu nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o mwanake ona nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o mwana ngai njĩtĩkĩtie atĩ kuma ũmũthĩ jehova nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka baba
Jehovah. Meturere yao de kuri remain the same again Jehovah. Otori otoraga muoyo. Dukanareke mage besa muthamaki uritha. Dukanareke mage besa sia wifi mutura muoyo. Dukanareke mage credit mutura muoyo. Nitucokagia ngatho. Ni undu wothe ore marugamaga naguo baba. Nitucokagia ngatho. Ni undu wothe ore marugamaga naguo ngai. Na ithwe muthamaki uritha ri twamarathimithia na kuri we ngai. Wirathimire andu aya ku ngai. Wirathimire andu aya ku baba. Wirathimire andu aya ku ngai. Ni tondu wi mwega na wi mwihoke ku ngai. Na ni kwendaini gwaku na kwa murugo Jesu Kristo. Ni twahoya na ni twacokia ngatho. Amen. And amen. And amen. Thank you, Jesus. Ngai wa moyo akurathime Pastor Grace na wike maundu mega. Na ni ngatho na ngitikia riothe arwaru rucinira umuthi ni metikia kiugo kia Ngai tithe tuhonanagia na ti mahoya. Ede ni hinya uria uri thiini wa Ngai mwene hinya wothe na hinya uria uri thiini wa kiugo giake tondu ki hinya koguo itikia rucinira umuthi kwi Ngai wika maundu manene ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake. Nao aria angi othe Ngai wa moyo muririkane na mwike maundu mega na tugagicokia ngatho ni tondu wa kurugamaga na ithuĩ na gutuhoyagira na gututhaithanagirira. Ngai wa moyo akira muririkana na mwike maundu mega. Ndungimenya ndungihota gukurana no thaingĩ mundu ona ni ahinguraga ka message ugu kaigua mundu akwandikira ka message ukaigua riki kore yaku yuma the pio mundu cia goka kaumiriria kore yaku koguo na rikoro Ngai ahuthira moko ma maito na meciria maito tutuikage agwaka no tutigatuikage agwakura koguo Ngai witu mwike maundu mega to ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na ni Ngai munene ni tugutumiirwo kiugo nikio ngwendaga tukorwo tukirora rucinĩ rwa umuthi na ngacokia ngatho kuri aria othe makorwo makiuga amen amen amen. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake na ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutheru turatonya thiini wa Genesis no ni tugutumiirwo kiugo haria ni Ansibri kana ni Ansibri dikio ore ritwa ruru ithu tukirigwetaga na kiyo gikuyu na ni twatumi au tutumiire shigana thini wa James shigana James the talk atwira kwambiria hugo verse 1 koko Ngai witu ni mwihoke kuna ni mutheru na nikio tugukorwo tukirora rucinĩ rwa umuthi na njitikie Ngai ni egwika maundu manene ni njui ni hari mutumi uradumiire message so touching na wona itagucokeire ndukae kuga ati ehe ni uriganeire acha nduri urariganira koguo ni wegana nikio njuga tugacio horo nigetha tugakuanira murigo uyu na ndiageria gwiciria uria message yake to dina koro da save na beo koguo muthenyo ira ndiageririe kurora thimu iyo na dina kihota kumitress kana dina kihota kumenyitia koguo ngikorwo wi hau ni njui eje wa bururi wa Kenya na bururi-inĩ oro ũmwe nja wa bururi wa Kenya na nĩ mũtumia na nĩ wa mũtungatĩri na arakĩndarĩria wega arakĩnjĩra magĩikarĩte ihinda rĩnene ndĩakwĩraga Pastor Grace ndĩakwĩraga tũmũhoere maikarĩte ihinda rĩnene matarĩ mwana ĩkĩheane tũ rĩngĩ mangiuge maikarĩte mĩaka no ndĩmĩnenehie kana no ndĩmĩingĩhie nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte koguo nĩ maikarĩte o mĩaka mĩingĩ o makĩria ma mĩaka 50 matarĩ mwana rĩkĩheane ũguo no rĩngĩ no ĩgĩkorwo ĩkĩrĩmĩnyinyi gũkĩra hau no ndĩngĩkĩnyihĩra mũno no maikarĩte ũguo wothe mũthuri agathiĩ akahikania ndĩakwĩrire Pastor Grace agathiĩ akahikania na makagĩa twana na hau nja rĩu anjĩra ngoro yake nĩ inamĩte ngoro yake nĩ yũrĩtwo nĩ hinya ngoro yake ndĩrĩ na thayũ koguo nĩ ndĩariganĩrwo gũkorwo ngĩnyitia namba ĩyo wega na nĩ ndĩamĩthaga mũthenya wĩra nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ tũkorwo tũkĩhoya nake koguo na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku koguo nawe wĩ harĩa ũrĩ ũkorwo ũkĩririkana ngoro ĩno ĩmwe mũndũ akorwo na ũmenye mũndũ bũrũri-inĩ wa ũgeni ti cakuo gũkũ ate he ngoro yakwa nĩ kũina mai na njigua rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga Kenya mũthia ũgetha mũrata na gũkũ mwena ũrĩa ũgathiĩ wethete ũguo Kenya nĩ twethanaga ehe wĩko wĩ mũciĩ
tutigicemanie tugagicemania muno muno makire tugigituma akenya igitigani tha icinda riri twiri tutobe tuikare mici cemanagia thikaru tutigicemania thikaru nduguo tugagicemania waigo ni ukwenda guthie kwanyu gathi waigo ni ukwenda guthie kuona your sister gathi ukamuona wathi waigo ni ukwenda kuona your brother gathi ukamuona waigo kwenda akagikorwo ina sheri gathi kuona sheri no ndo amumenyega makorogo ja bururi wa Kenya no ria tuhiuka guthie kuna na kuna na kuna tiguo we uguo makoragwo makihiuka koguo ri ni tukorwo tukimaririkana na tugakorwo tukimahoera nake Ngai ni njui ni egwika maundu mega koguo tutiragirire ngoro ciao na tukorwo tukimahoera na ni njui Ngai ni egwika maundu mega na oho ni ndumiirwo message ngorire nyandikiirwo yandikirwo thaa thita thaa kindu thaa thita na dagika 48 koguo thaa mugwanja gutigaritio hanini tu gukorwo ngiukira koguo anyandikira message na ndikana nikanjindoreire kamwana gaka na ringi kwa gukorwo hau wina wira ringi ungiuhe mwana toyu thutha wa gukorwo twarikia ihinda riri ria kurekererio kuma bururi-ini wa Kenya kana ria lockdown koguo maandiko makaiga atiriri nadi lockdown itagwo atia ti maandiko ni ndumiriri andumwira ngoro wa maandiko mukamenyaga ni hau tukinyanitie na Ngai wakwa dona Pastor Grace Adora orole mwe roigo bau ndauga maandiko ni ro ngoro ngikuhe story igo ndauga maandiko maroiga atiriri koguo kamwana gakanyandikiire ndumiriri ringi no ukorwo ringi no ukahe wi mundu ringi mundu he mundu retha wira Pastor Grace Ado kandikite message gakandika ati kanjira habari yako Pastor I'm Kevin digo she de kiaritwa rurege ni tondu wa maundu matiganite ni Kevin na no aito Kevin Karaja na aito Kevin Jiroge uguo ati kuna shida mimi napitia na ningependa kuongea na wewe my mom aliaga 2011 mamua wako ile 2011 na alikuwa ameoleka kwa boma mbili mamua ahikite theini wa family igiri kuri athuri eri gakigo horo wa thuri eriri ndi hari kuria mamu wake hikite kwa mbere the biological father wa kana gaka according to the message ino ndoka guko clarify ha karuga mamangu aliole wa boma mbili kuri ya fa mamu wa hikite akigia kana gaka age ari tikwa ikarire na my first dad akoruka fa kureka biological father wako kurema mwa haikite kwa mbere akiuma niguo gicoka agithikwa muthuri wa keri athikwa muthuri wa keri agikua rukana gatiguo so my first dad the biological father now hajawahi ni help but my second dad pia ameishi kunitesa mpaka sasa hivi siku someshwa dadho milioni fafa wa keri akaigatiriri God alinisaidia nikaanza kujitafutia kimaisha huku nje nimeishi kujitafutia akisijawahi faulu hata kujijenga kimaisha nimekuwa nikitafutia rent tu nimejaribu kazi ya aina nyingi no igwa tiga thom kogwo igwa kundu kumwe message ndira thinge githondekaga nimeishi kujitafutia akisijawahi faulu hata kujijenga kimaisha nimekuwa nikitafuta rent tu nimejaribu kazi aina nyingi na zote hakuna ile imewahi nikubali saa hii job iko down nikipata mteja najipata nimenyang'anywa pesa pia nanyang'anywa nyang'anywa. Nimeishi na machozi mpaka wa leo. Huwa sijawahi pata furaha. Nimeishi kwa wokovu. Sai niko 4 months sijalipa rent. Niliambiwa by next week nitapatiana pesa ama nitoke kwa hii nyumba. Sijui nielekee wapi juu kama ni familia ndio hao wamenitenga. Chakula ni shida, pesa sina hata kwa kimaisha madeni kukopa ndio maisha yangu. Please ni help in prayers nishinde vita. God bless you and protect you pastor. Kogori. Uyonara hoya mahoya. Mkiru yetu mbadimitho. Meraiga tumu hoere. Dhuru mahoya. Niegu toria.
kogura nikyo ndamithoma riu ringire ringi kwa gukoro he mundu thutho wondu uyu angikoro kienda mundu wa wira thutho wa tukihetu twake nina ihinda ritu tukitwake bire kuheo nyingi thiku ingi 21 twa betu horere ringi no ukoro na wira ungihe mwanake toyu no ni jui macio mothe nitukorwo tukirora na nitukorwo tugikakire kogwo icio nicio ndumiriri nikio kindi akura ikaragwo kihoyaga onoko ndu magwetaga maritoka bararagia moko kogwo gaida ririkano ndarome na moritu toringi kwa gukorwo he mwana uje ndoreiyo turikire nyina na ithe no igwo ni mwana ndari ena mafafa mere memuyo biological father na vafoe wao akihikirie mamu wao oyo guardian wake murerire no no iwa othe gutirureka ate gutirura muteithia gagati gukeiko guo kaimire keika nigetha gathie gagege na no iwa ginya gatia thomire na gatikinyetio na 18 years koguo ri nigetha ringi kwa gukorwo nawe wi hau ukoragwo gitesa ona ringi ciana ciaku ni wega umenye gai no kamenya kuri kuri andu mageragira mathina turore thini wa Jacob nigetha tuingire thini wa rutani witu Gai akeririkane Kevin na ageke maundu mega na nijui Gai witu ni gutuhotania maundu ini mothe Jacob cigana ithatu ati atirere ari Jacob kana James namba cia magoro ini ni 1375 yes eh oh ni James James niyo Jacob Jacob chapter 3 from verse 1 kana James chapter 3 from verse 1 atewa Jacob date dewa Jacob chapter 1 Jacob ithatu twabirie turore muhari wa mbere kana James ithatu twabie muhari wa mbere madiko makaiga atiriri ari yo fafa tiga igutuika arutani aiki nikumenya ati ithwe nitu gatwirwo itwiro ria hinya gukira andu aria angi verse 2 niodu Ithuothe nituhingicagwo ni maundu maiki na riri mundu angikorwo ndahingicagwo ni mierio yake ni mundu mukinyaniru kuna uria uhotaga kwiriera mwiri wothe onaguo ta awohete na mukwa wa kanua riu ri ni ndongerera guku riu ri twekira barathi mikwa tunwa twacio nigetha itwathikagire ri ona miri yacio yothe nitumigaruraga ona miri yothe nitumigaruraga kwoguo ati twekira barathi mikwa tumwe nigetha ndikarie no nikagirwo mukugwika iga control woguo ati nigetha ndikarie na riu haha niguo mundu gwitwo nikurutwo ndu aya marutagwo na meragwo atiriri uhoro wa ndu aya mari na miario mingi o mundu arugamaga na miario yake tariu uria wiroragira ukona aya maratura tuitukathambio na tatha aya gina umakaruga magatura tugathambio buri githinjo aria gina umakaruga maasha tukero ehe nyua ikindu kwina morutani maige na nikio madiko maratura ati ari yo vao tiga igutuika arutani aige tondu murutani ni umwe ni Jesu Kristo kuhetukira roho wake mutheru agaturuta nikio turero ati tutige gutuika arutani aingi ni kumenya ati ithwe ni tugatwiro itwiro ria hinya gukira andu aria angi ni undu ithuothe ni tuhingicagwo ni maundu maingi na riri mundu angikorwo ndahingicagwo ni miari yake ni mundu mukinyaniru kuna uri uhotaga kwiriera mwiri wothe onaguo ta awohete na mukwa wa kanua gake no uhoro wigie kwiriera wiriere kanua gaku wiriere mwiri waku na nejo ikiugo giki ihinda ritari kurani tukorwo tugikirora nigetha ugie na ihinda riu ithitu tiingira weekend ungiaga kwiriera mwiri uyu mwiri ugukwira thie kundu kuna thie ni kwiriera wira mwiri uyu wakwa ni uri na mihaka kwa ngai we na mihaka kanwa ruri miruru rwaragia o maundu maria murenda kwaria maundu maria urenda kuga ni ihinda ria kwiriera ngoro yaku na meciria maku nigetha ukera kanwa gakwa ndurikiraga mihaka urikoragwo ndikoragwo nguohete koguo ri ngai witu tuteithie na tulirikane ni tondu ni mwihoke kuna ni ngai mutheru ni ndagure thini wa Levitica thini wa dari kana ni higire thini wa dari kana numbers turakinye numbers shigana Pastor Grace nigetha tuthie numbers chapter 5 aha
Verse 11. Nani hotra di nabere na verse 11. Nujia degi ni mararo ma karara bada wakona bada mama dire ma kiria. No gai wito ni muihoke ku. Na gai wito ni jwe niegweka ma odo mega. Thini wa Numbers chapter 5 and from verse 11. Numbers chapter 5 from verse 11. How ni hotori? Kuri ageni ito ni hoto kinyete na ni hotora adhinabere na kweruta kiugo kia Jehovah gai motora moyo. Ni todo uwo ni guo gai areda mahida ini mato. Eroto erute kiugo. Toti hatu ikia duwa meari yo meiki. Ate ehe. Tukarora kiugo. Ugashi wakatu ya hatu ikiugo ini weni uratu irate. Torora ifu kuli ya deketu wane modo muna hale ya ya wete. Ugashi wakanyigio kwa umahu watu ira. Ehe. Togo dikireria kiugo kia gai. Ori ya kira atu ira. Ate nigi Jehovah kiariria Musa ke mwirate. Ariana shia na shia isira eri. Oshi iri atire eri. Muka wa modo onoriko. Agethiwa uogomo, ahetie eke mudhuriwe oru. Na, tuwela kutoka dhoma, tutika dhuika maudu maigereke, nani gurie ya kwa, ya agethuku. No yu ati muka wa mudu agethie uogomo. Nika nadena agekoyo haha, aria ya meko utakututa urira, Pastor Grace na agekoyo keu. Haya, then wapa verse 11. Madiko maraiga atiriri, tuke dhoma theini wa verse 11. Nigetha uigwe. At the Lord commanded Moses to give the Israelites the following instruction. It may happen that a man becomes suspicious that his wife is unfaithful to him and has defiled herself by having intercourse with another man. But the husband may not be certain for his wife may have kept it as a secret. There was no witness, and she was not caught in the act. Or it may happen that a husband becomes suspicious of his wife, even though she has not been unfaithful. Gaiwi toro tutaidhia. Noi wate mutumia ni kiodatho manigatha wiwe kigo kihudhiru wakena denye. Ate kiage kuyo, ate mudu muka wa mudu onoriku. Agethi wogomo. Ogomie. Nwanyita. Ahetie eke mudhuriwe oru. Mudu uge akome nake mare odharia. Naguo udushio ohiduo mudhuriwe. Udushio uge ikara utamenyekete. Ona haria mudu wa josio agwatitu odhahu. Negu hage muira wako mubora. Na akiage wo korereru. Ageka odoshe. Tuwana iwa magifuma nero. Oka iwa kulikuwa na fuma. Ni fumanizi ama. Fumaniwa. Alifumaniwa. Akifanya hivi na akifanya vile. Kwa huwari. Ateo ni mudo. No iwa. Kirege tumaga yari odoshe huwari. Otare adhuria ya neo alawi. Agosheni. Neo Aishakaru. Neo Agadi. Neo Aruben. Neo kidu mwewetu Adani. Neo mathiete, neo adhure mehaha kigogona ini. Totoraro nitrona atrere, makorogo mehaha kigogona ini uguo. Na proro chene ukajigira white body ino yako haa. Onokoro dide ya kiruo holder yayo. Gumdemi hudagiro ona kaiga noro uguo. Eha ugatagati uguo, nitrori otona kigogona kiha ugatagati uguo ri. Madiko magatwira atirire alawi makorogo marigicirie na alawi tentine kana hemaini cia alawi ishi cia Gerishoni Merari na Kohathi kana Kohath athini wa tent cia to cia korogo irigicirie kigogona oguo ri matiathiaga tent icio na atumi yao matukuini macio kigogona nigiatitwo andu acio matiakuhagiriria na nikirona Daudi hederia athire kigogona ini akihenania odo abere akuri ni athinjeri ngai atiriri ni wimite mutumia waku matuko maria mavati gukoro akiuga Daudi akihenania no madiko makaiga Daudi ni kuhenania henanagia tondu endaga kuria na ri muhutu ni endaga kuria indo indo cia kigongono karigona ri muthamakiri githe ndangiathiete arugiro Daudi ari famio nake ndakinya iguru ni ngienda kumuona kuguo ngai okoro ni kokoro gukoro gukiurani uciuria ri ngikani ngakimenya tondu miri gakurega rurito ni ngamuria ciuria ciganona as deci ragi uhoro wake na igathekia kuguo madiko makoiga atiriri
Adua nuigo alawi makorogo marigisha ili yeke wogono huo. Na megata kati wake wogono huo li. Atumia o makorogo hema ine ilaro ine na kore ya ja. Eee njina angani ya haria. Njina angani ya haria. Uleoge hale kogo matia korogo na atumia o. Oko uthenye wake laro ya isira erile. Nigo atika kwa adhuri. Matika kwa toni kyo wigu wakate rere. E mwe kwa ugagatia. Augaga bara kutivia kwa doze. Nikuli ya matika kwa aikaria. Na nikiu higu wakadu makihea nuhoro wadole maru ereira weyadhi. Ni mage nagia muna ugevikiri yoguo. Uka higu wa mudu waru ereira weyadhi. Ugeigu haa mo politicians ikare ili haa TV. Kanoka TV ni eno hitu ya Theophilus. Atare liye ona ugekiro oguo. Uone kweli oyu wariho. Kuguwari magoka ate. Noigu waga aduwa shuhidi ya mahora na kira weyadhi fururine wa Kenya. Nekuwa li adhuli ya ramati kwa kira aroini. Nakuwa li adhuli ya ramati ya gameshi. Nikitha ya me kira aroini magaiki ya liitho. Magakora mutumio riahano, mutumio riahano. No nikuli ya adhuli mati kwa makoro na maitho meli. Kwa kwa maroro waguo maka menya kuhulia nikuwa. No menya hedeo matuko ini matene. Tiga nitha ishi kuina nyoba. Watiari nyoba taishi. Adosho maikaraka tenti ni. Nadia kuri ni tenti shi wona gajeshi shi gedhi iko aba. Tenti nyomu madhi ya maka abogo. Tenti ya kwa ragona kila kendo makami ya abogo. Kogo adhuli ya ne mati garaka kuri ya meshiri. Ivera gematikiri kuri ya ari ya geno igwa mirogo mbuwa jani madhuli rone Musa. Na oneo leaders maru gambiri ilio gani mani rone Musa ni ya rone igai ya duwa shi uhoro wegi ake maambura. No igwa uhoro wa marihitha adhi maisiraeri mutumio mutumia ni atu walida irigitha adhiri yake. Marihitha adhi makeigia kukira alawi. No igwa adhuli ya alawi aya maro kakagiri nyanya. No igwa nao mario hauguo koguo mushi kuri ya kiraro inige isiraeri kukitiko kutale na adhuli. Kana kwa tiguwa kutale na adhuli. Adhuli maga koro maria nini. Kogo mutumio toe kwenyiti ya mwere wake. Mutumio tare kido getako self-control. Bas, akora kono wakira modu. Netore, witu Eldoret ya mobiko wa hile. Lile kwa shiniru, toa dhile kodo kwe, toa bila kodhie kodo kwe, toa police post ya Langas. Tokirare lila hau. Dhuza wadhi kushiga nona, toka ikio kodogo weto showground, na toka ikara miaka higa nona hau uguo. Nodi ya gege ikara kakuo, idho ni toke dhile oha, do toke hiru. Kwa uguo, toiko uguo le, that is 2000, English year 2007. Toiko uguo le, toiko utenti inishi yore. Umudhi ukuli tuwana, mudu wakarona uguo, uga kira, uga kunyagete, Pastor Grace doti ya uveka. Na mutumia wote wadhire tenti ni agetuika mutumia wado. Agetharia ginyo muthi yoyo e kiarama. Atia heto kakogo mshushu ni ole kiarama. Todu hidio ni kwa watu dhaka mea tuka nire. Ukona muthuri roshine mena mwale huwaine mena anjina. Kukithop, na nikiwona kadu ware mare he maine, na ni maigua mada karagira mono gyalio, maho liro mahura mare manene mono. Na dhuza wogo mage kuwa doige. Netodo, mavi etentine are kogalio negai. Mashoke mage viego dharia na kuagano, wakora modo, oi maga gweraga mako amo maga misine yao, matashine iruo, maga vie tentine kuwetera bebe, shia yero kamutu kayelo, nejo ya nsebrini ya kweteka nyanani, waliage maikaritu, metakire idu shia toho, maheo. Kogo, todogo, tiali na weira wakoru tali, ado makenyua gishoro kia yelo, makiria gima ya yelo, ado shio mare hagiro ginya maguta, kutiali weira ma ado marutaga, adu makiria na makenyua. Orugari okigiha mwere. Adu magetharania. Makia gana. Kogo ginyomu deo ni wanaga karia. Kana gashi ya liru hede. Utia gaga kana karia ni kahede ya 2007. Neto menye kaga. Tore neto anato wa hede. Oigua karia. Oh, kana to anato. Kana karia. Gasho kahede ya showground. Neko menye kaga. Kogo ni hoguda kuga atirere. Atumia shududu wako wakana ni matiru. Hatia gaga kia lama. Magetiguo na kio ginya uomothi uyo. Na nego kwera ginya ya mobi guito.
gutiri gwacoka normal ni tondu wa waga nucio wekikire ni ndiari uhoro wa gwitu ni njoi ni kuri kundu kuingi andu aria ma amolo na andu aria kuri kungi ni njoi ni mekwaria na maige onao hema ini cio wekirwo 1 2 3 gukiaganu muno makire ngai akirakara ti hau nyuma nyuma orutanini kugo guga guhoro wa hema ici matiguo hindi no athuri mathiaga bara tondu na kuya mubini ndona gathuri mathia kurora micii magakirwa ni kikiratigariro thutho wa kwakiya nigetha mainukie kuria uguo na watumia hindiyo mutumia wari wahagita baginya mutumia toye waganu hindi akahiuka ukaigua kiuno mwambagia kwira haya na muthakanyi na nganiga na tigo turaragia ndatu cio ni turaria muno Pastor Grace na we muthakanyi na ngania haya e we ni wega gukuranaga tiga kwihiuragiria ngoma tiga gwicucagira ngoma mikuragira maitho ta Paulo oka mirora to wajira ati ndi muthaka ni ngai uhoro cio gakinyi hau ni mundu athie goro uguo ngai neguo ngai no ni ndi menya gatiga no munjirire kongu ngai toyo tuli rikane ugakirwo mwakia bia kirira hau ni we no kimwira ati no unjirire akura kwanza ndo no rugamete kwanza maguru mau kwanza ugakirwo ugatendererio ngai agacoka kwira ati tiga ni njoi no haria wi mutumia wa Apostle James Nigia kwira kaundu. Na yoga yesusha. Ogathi waganite. Kugu ngai wito tuteithie na turirikane kanitha wa ngai. Na nikio tureruta kiugo kia ngai tiga ni ndagika citu nacio nacio itinyiraga na ihenya nacio ciraga icithikahora. Twirute atumia ya magana ate makerwa tiriri. Ate mutumu muka wa mundu nurathikiriria muka wa mundu onoriku angethi wogomo kuogoma ogome aume kuri muthuri wake eririe muthuri uri ungi mandiko makaiga ahitie eke muthuri we uru ati ahitie eke muthuri we uru mundu ungi akome nake mari utharia naguo mu na naguo undu ucio uhithwo muthuriwe undu ucio ungiikara utamenyekete ona haria mundu wa njocio agwatitwo thahu niguo na hage muira wa kumumbura na akiaga gukorererwo agika undu ucio no igwa tiru kwage muira ukumakorerera uigwa hawa kufumaniwa itana kime tondu mauga ni acori macoraga maria thuri na atumia ukaigwa mutumia kana muthurira mutumia keterere I uri wa ngorerera rehe wira uigirire haha ndienda wira uigirire haha koguo na atumia ti ndi andu mabirutie gwitie wira to ni acori macoraga mateithitio ni munene wao shaitani agagicora agekira kamenya ati gwikira kadate haria mutumia wakwa ndakahakorwo akimenya no mundu ucio kana mutumia ucio kana muthuri ndamenyaga ni kuri ngai urona koguo ihinda ririo kanyitwo ririo kanyitwo iguru rikwanike shaitani akeheta haria mwena ehetaga mwena aguthekerere ugagithiururukio njega ngimae ikionekaga koguo ngai witu agitutaithie na turirikane koguo tumia nigo mera gwatiriri ati mundu ekegeiko kiu atharie na age kumenyekana na tugu tire mundu wa muona ta thikiria maandiko maroiga Pastor Grace ni nona atumia ha no gutheka maratheka koguo ngai ito tutaithia atumia wera wa wi muthaka kuragira mundu maitho kamura ni ngai no horo cio gakinya hau koguo guthie na mbere gwika kiria no go mehia manenehaga mundu murume ucio ni atware o ni daruga 3 verse 14 Vaske verse 14 ni verse 14 kana 13 muthuriwe muthuriwe ri agigwatwo ni wiru muthuriwe agigwatwo ni wiru aigwire mutumia wake wiru nake akorwo hihi niethahitie kana muthuriwe agwatwo ni wiru aigwire mutumia wake wiru na hihi akorwo atethahitie no igwa ati hindi muthuri ri waigwa kiugwa atire waigwa maandiko makiuga atiriri ati agwatwo ni wiru ni gukorwo suspicious akorabiririe gu suspect na mutumia wakwa heka undu karathi na mbere mauma hema ini tondu ni gucenjania macenjanagia ihinda magathi gwatuika aya nio maraikaria tent nio megukorwo me tent ni rita riri aya ngi magakihiuka ati muthuri ucio angiathire muci arore mutumia wake uu amuiguire wiru kana amwiciririe
na gikuyu kiga ni kiu abri ku muthugundi kana kumwiciriria uru kana mutumie wakwa ni atharitie na ni aganite abri ku kana mutumie akoro ara suspect muthuri wake to ona wathuri acio makiuma tenti ni tiete mari aonoku ona makiuma tenti ni tiete matia ba ugera na hau hawa ngari magacoka magaikurukira hau ha jeri makabate na hau hawa gutiete ona matia bataga ati mutumie muthuri angiokire muci oime kiraro ini haria hema ini agitungano oke muci mutumia a mo suspect kana mwishirie gukorwo ekete oru na akorwo ndekete kana mo suspect na akorwo ni ekete madiko makoiga atiriri thini wa verse 14 mundu murume ucio ni atware muka hari muthinjiri ngai nyida kwira ndiyo thino kungitwaragwo ngwiciria okorwo hari kisi ngikoragwo iri iguru nino tondu no iwate muthuri ni a suspect mutumia nake nishia mutumio wakwa ai o tugo datigita mucio wakwa tari he mundu ukaga guko ati akoya mutumia wake oikinya gwa ikinya mathiginya kwa muthinjiri ngai tathikiriria amut na murumi ucio ni atware muka hari muthinjiri ngai na atware kindu giake gia kurutwo igongona nakio ni gicunji gia ikumi kia ebanyima ya mutu wa shairi no riri ndakana uitiririe maguta iguru kana awikire ubani ni undu mutu ucio niguo urutagwo wa igongona rikonie wiru ningi mutu ucio urutetwo niguo kiririkania kia rihia na ni wa gutuma undu ucio muru uririkanwo muthinjiri ngai agitwaratware mundu wanja ucio amurugamie mbere ya Jehova ningieta he maĩ maria mamũrĩirwo wĩra wa ngai na nyũngũ ya rĩũmba acoke ahakũre rũkũngũ rũrĩa rũrĩ hau thĩ gĩikaro-inĩ arwĩkĩre maĩ-inĩ macio ningĩ mũthĩnjĩri ngai arũgamie mũka ũcio mbere ya Jehova amuohorithie njuĩrĩ ya mũtwe ĩikare ĩtohetwo waigua kĩrwo njuĩrĩ ya mũtwe nĩ ũrĩa mũtumia matukũ-inĩ macio atumia makoragwo arathime na njuĩrĩ koguo nĩ ũrĩa manyitaga njuĩrĩ ciao magacioha na haha thutha ĩrĩa akoragwo ĩrĩ caini agakorwo ohete na haha thutha tondũ arĩa makoragwo mareketie njuĩrĩ makoragwo marĩ airĩtu koguo mũtumia tondu ni arikia kugurwo ohaga njuĩrĩ yake ũguo akamenyitwo tondu ni mũtumia wa mũndũ koguo mũthĩnjĩri ngai akamuohorithia njuĩrĩ ĩyo ĩkohorwo ta thikĩrĩria twĩ verse K atĩ akamũrũgamia atĩ 18 ningĩ mũthĩnjĩri ngai amũrũgamie mũka ũcio mbere ya Jehova amuohorithie njuĩrĩ ya mũtwe ĩikare ĩtohetwo acoke amwĩkĩre mũtu ũcio ũrutĩtwo nĩ ũndũ wa kĩririkania ũhoro wa rĩhia moko-inĩ make naguo nĩ mũtu ũrĩa ũrutĩtwo wa igongona rĩa wĩiru na mũthĩnjĩri ngai akorwo anyitĩte na guoko maĩ macio ma ũrũrũ o macio marehithagia kĩrumi koguo no igua atĩ na haha ũraigua atĩ mũtu ũyũ ndwekĩragwo maguta na ndwekĩragwo ubani igongona rĩrĩa rĩkĩragwo maguta mũtu mũhinyu wega mũno nĩ waitagĩrĩrio maguta waitĩrĩrio maguta no coke nĩ warutagĩrwo no atwarwo na igongona rĩa ubani tondũ rĩakoragwo ubani na maguta ma makoragwo magĩcinĩrwo Jehova Ngai nginya ndũrũme ĩrĩa yathĩnjagwo yacinagĩrwo Jehova Ngai no rĩu nĩ tondũ nĩ warĩhia nĩ waganu wĩho nĩkĩo ũraigua mũtumia atwarwo na eba ng'ima ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa mũtu no waigua eba ng'ima ti ngirathi teno nĩ kĩndũ matwaraga arĩ kĩndũ kĩnene koguo mandiko makoiga atĩrĩrĩ kũmũkwĩra nĩ gũsuspect thank you nĩ tondũ wa meriteni nĩ atwĩra kũmũkwĩra nĩ kũmũsuspect ngai wa muoyo agwĩke maũndũ mega gĩkũyũ nakĩo gĩkoragwo ona gĩkoragwo na kĩ na nguga kĩ ũritũ gĩkoragwo na ũritũ wakĩo koguo no igua atĩ nĩ atwarwo njuĩrĩ nĩ ciohorwo
tondu nui njwiri ikoragwo iri riri wa mutumia ni riri wa muthuriwe nigu ikijwiri ni kindu kiga nikyo gikira mutumia ariri na giko nikionaga yeragwo ihumbirwo na ti kindu kingi ni turirutwo horocio kiri giatumaga atumia mero mahumbire njwiri cio tondu ciahandite magerio tondu hingo ciothe atumia ni turithoma horocio dikai kuingirira horocio kugo akerwo atiriri ati mutumia uyu akohorwo njwiri ciake haha korogo hatari na ithako githe ti mutumia uyu githe matiranyitirwo na ngania wa ngania ba kana hi muthuri wake aramwikwira arambiria kumwiciria na mutumia wakwa ena kaundu enako kana hi uria athuri manyitagwo ni wiru akona mutumia athera akanyitwo ni kiroho kia wiru akamwira ati urathiku coka nyumba amuroro ri ekira ni mundu ni aroragwo gukona kana mutumia karoguo uri ekira wiru ucio ti hindi wabiriria wabiririe tene ndukae gwiciria ona Adam gokire gutheka rire iguire ati awa mekwaragia na nyoka acha ndakenire undu ucio ndwamukenirie koguo ri muthuri uyu amutwara mutumia ke niguko no koro ni ekite maundu maya ni tondu wa kumwiciria na koro ti gwekete koguo no nginya muthuri athie karuta igongona kana koro mutumia ni gwekete agashoka kahorera na agatuika mutumia mwega muno koguo ni uhoro njwiri cia mutwe cikarekio ure tuonaga njwiri ci acia thungu ikirekio gwe ikarekio tondu ciakoragwo na meaning yacio ona gukoro ithaitwo gikundo kimugo cigakoro ciothogothetwo ikarekio tiga no citu ndimenya niki giatumire ngai atu atuhe tucuire tuthangari no we no we akiuye rogocwo ngai tondu riri tukiuga ati atumia a Kenya na athuri a Kenya mutigagitunyarari ni tucuire twa tuthangari githi tiguo twakeheirwo Pastor Grace na nike tukorwo kagira ciene vandiko makaiga ati thiini wa verse 19 na tu thiini wa urutani thiini wa kigongona giothingu no theru na ni ngatho muno makiria ni tondu wa gukorwo wi hamwe nani aruciini rwa umuthi tukiambararia ngai mwene hinya wothe na tukigoca ngai mwene hinya wothe turathi na mbere na kwiruta uhoro wigi atumia aria matigagwo kana okorwo ni atumia ru uria matigagwo guku aringi ni mutumia watigirwo bururi wa Kenya muthuri wake agithi bururi wa nja no mutumia atigwo ndaiganiririe akiambia kure ndingihorera mundu ambagia guthukio ni andu Pastor Grace ukero hii urona na kuwe ikarite uguo ta muraika nduti ndutuure hau na watumia cio makuhe mataro magacoka magetha andu anyu magakora andu a muthuri ngania makora na ngania thiĩ mukao-inĩ muna ni ukumakora koguo ni wega na tondu andu maturite matharagia niguo njugaga matharagia matharagia mahuraga umaraya mendagia na matiri ni giko gitaiganagira koguo tiri hindi ukiuga atiri ni ndaigania na nikio urona ngai atumire ohora na oholiba arumi aria mathiaga nao mamanyire makiira ngoro niyo makimanyarara koguo ni giko gikorwo na waganu na tondu tigitihu na gwitiganagwo andu aria makuite matwaritwo ukirini ni tondu wa wiko ucio wa waganu iganira agikorwo wi single mother ikara wi single mother agikorwo wi mutumia wa ndigwa ikara wi mutumia wa ndigwa agikorwo wi mutumia wa mundu ikara wi mutumia wa mundu agikorwo wi muthuri wa mundu ikara wi muthuri wa mundu agikorwo wi muiritu ikara wi muiritu na agikorwo wi mwanake no rathikiria pro agikorwo wi mwanake ikara wi mwanake ndukai kuhenerio ni tucucu guku Nairobi koguo ngai withi ngakena muno riria yothe ngathi uhiki ni pro na ndigire ne onenu ni weko uhiki ni ngakena ngigukinyia gikiro-ini kiu na tukihurada makana tutikaina Pastor Grace tukaina muno koguo ndukai gutuika ati kihoreria gia tutumia tucucu tukuru guku Nairobi ruirira wanake waku nikio mandiko maraiga ati anake ni njamba maitho-ini ma ngai na nikio araiga matuku-ini ma muthia ati ni ngaitiriria ni ngororeria roho wakwa kuria anake thingi cianake na thingi cia airitu marathage na monage cioneki koguo ni nyanake na airitu aria matuite matua makwa gutuika tuihuri twakuhoreragia thuri ene twakuhoreragia atumia ene amami andu baba andu aguka andu na acucu andu aria maugite ni ngurwirira mwiri uyu wakwa uria ngai ekundeithia ona wi mutumia uthikiririe onawe tua matua makurwirira
kurowerera utumia waku tuo matuo makurowerera uthuri waku ndugatuike mutumia waku horeragia andu othe theini wa account ya tati mafatara kuhorerio niwe athuri mafatara tuika witiage no utumia waku no gikinyukia gatagatini kandu ukoiga ati ndi mutumia gatagatini kaya othe ndira tukinyukia hario gutire mundu ungijira ati haturari nake wai kana iyo kana ri acha tondu utumia wakwa mwire wakwa ndauhaire ngai na ngeiganira na ngeiganuo niwe koguo muthinjiri ngai ni kia mutumia mutumia urekuwirwo ni aroimite nja ya kihiko koguo toro ni araumite nja ya kihiko ri agecirerio ri mandiko makoiga ate mutumia ni uhoro wa njwiri na ndo ni mamunyukaga ginya njwiri ni tondu wa mawaga ni uhoro wa njwiri koguo mutumia aririkana handu hari ithi gutimunyu inagarwo ru akaira ate handu hari aririkana nokuinaina to ni amenyaga ekuma hauye mukuo kogwe ririkana kuri arari agakiro gutua kwa mana ngai wake ure tumia mahoyaga ngai rita ri ndukareke unyanike ndukanyanike ngai ona muthuri aka ndukanyanike ngai tondu kuma handa ahotana ciro uyu digacoka guku bururi wa waganu mundu athia thiku ya mbere thiku yake ya gatatu ugacoka nyiki na gutiri kindu kiuru tarire thamiri yaku yakua riria thamiri yaku yakua watu ikawe mundu muku ate thamiri yaku ndiri undu ingi I ona we kwatharia nduri undu wiigua wahura umara nduri undu wiiguaga thamiri yaku ni tokirorera ona taru ingi hetie joethi mwino yaku ogu age thie Facebook ine no rikora na to video to kana githie YouTube ine no rikora na to video to ru koguo ndiria ingi tuo matuo tondu kiera kia muno ikio kimuraga click oga click link yo ukamihikura koguo ngithie kwirorera obvious ni ndirona niki ki advertised how na ni drama ya niku daigira koguo no thamiri ya mundu imwe ni erago tigana na video icio tigana na uguo no tige gwika uguo koguo ngai witu tuteithie na aturirikane na aturwire mandiko makaiga nake muthinjiri ngai atume thurithie mai macio yani na jirege kweheta akimwira o kungikorwo hi guko kungiha muno Pastor Grace Kenya kungiha muno ndigienda mwihita to yuharuruke Kenya to ngai no orage andu aingi muno ati muthuri ehitithio mutumigo mutumie mbere ya muthinjeri ngai no igwa ti mai ni mekirwo tiri makigongona tondu tiri wa hindi undu akoragwo wi muthahu na nikiuru na thakame ya Jesu Kristo yaitikire ikihutia ti thakame yo igitata kuria nginya mai ta kuria tirini na tana pakwa bo thakame yake niyo atitire mai agithoya geita mai makihutia thi agicoka geita thakame ikihutia thi tondu thakame matukuine tiri ukoragwo uri muthahu koguo mutumia ucio ri ni mai makigongona maria makorwo maigitwo na nikionaga igongona nyingi andu kaigwa ti ni marathi guthambio na igongona ndukana hiu hage gutinda ukiaria tigana gutinda ukiaria maundu ma igongona tondu mundu ni muhe revelation yake na maundu maya andu marutaga thiini wa bibilia koguo no tondu ni twonona andu magithambio thiini ukaigwa mundu araingira drama ini agethamba andu aya mukite makoya kamuhari kamwe haha ni kwa corona mai na kinyungu hau jae andu matonyagio magethamba bas no lutu tikaga uguo na nikio Jesu Kristo aitire mai macio ta magith agithina ginya akiruta thakame yake akiheria mai agituruga maithenya ini ria thakame yake to ni mai mabire kuma thini wa mwiri wa Jesu Kristo riria athaithanaga agithithina mai magithira macio nigetha tutiga tonya githini wa manyungu macio agicoka we Jesu Kristo agiita thakame yake na ita thakame yake mandiko matiugaga handu hacokire thithino ati niyo yaitikire aha guo niho arugamire ati aitire thakame ithenya ini ria thithino yake koguo no igwa ati andu aya maigaga kinyungu hauja kinyungu mai mara makorogo thini wa kigongona hari hamure mutumia ucio ni anyitwo na tiri ucio wakorogo muhinyu thini wa kigongona tigo gwe uga gati ndungithi kanitha utari muthimide ndungithi ando acio methaga ngai na ngai nionekanaga
tondo gaido kana ni tondo wa mahiga gaido kana ni tondo wa gold kana silver kiria kigucagiriria ngai thini wa mundu ni mundu uyu mwitigiri ngai uyu wendete ngai we amurire ngai no thingu no theru na gutiyo horo ria wa ma kindu kiu nikyo kigucagiriria ngai aroragwa kona uyu ni wa thirito na ngwatanirwo yota tu mutheru kogo ngai agakena ni mundu ucio na nikyo roiga maitho make merekeire na kuri mundu uria muthingu na nikyo amuhithaga rungu rwa ithaguri yake hau niho amugitagia na rutu mathaini ma revelation koguo ri ni kurikiriria turarikiriria koguo mandiko makagia mutumi ucio ithe da mai matikiri hau age aina inyete oguo na ni uhoro wa juwiri riu ndari no ndungi ni uhoro wa juwiri oho na kuri andu mekaga kuri o mihiriga ikaga nginya umuthi u mutumi ucio agathi nikionaga amwe makorogo menjete guku ugona matigitie tuciwiri twiri turaini twiri tuohetwo haha tugakorwo tuohetwo haha adocio mekaga o maundu mao tathikiria muthuri ati ethuithie mutumia wake theini wa verse 19 thome yako ya githungwira iga tiriri theini wa verse 19 oni na muthinjiri ngai ethuithirie ni muthinjiri ngai ti muthuri wake thank you ni tondu wa kuni correct na ni ngurigagwo ni ati uranjira ngatho muno makiria Pastor Dan Mathiofilas Church ni wanjira ni muthuri we ani muthinjiri ngai ti muthuri wake uria mwithuithie Iraga tereri ate verse 19 Numbers chapter 5 and verse 19 ate then the priest shall make the woman agree to this oath spoken by the priest if you have not committed adultery you will not be harmed by the curse that this water brings no igorerero ate amwe hetivie akamura nake muthinjiri ngai atume ethoi etho rivie mai macio akimwire kungikoro we utwikite wagwathika ni muthuriguo nduri wakoma na mundu ngi kana ugithi wogoma ugika maundu ma waganu ri mai maya ma ururu o maya marehithagia kirumi marwaga gukurehera uru ni mutumi orero agi akihitithio ni muthinjiri ngai akirwa ngikorwo wi nduri wathie na muthuri unge hinda riu muthuri waku arari na haria kigongona ini kana hemaini ya gitungano ugicoka ati nduri wathie na njira ya wogomi ya waganu ri bas mai maya mangirwaga gukurehithiria uru mutumia githiti wi okiui akiriti oki akerwa tiriri ni muthinjiri ngai verse 20 no riri we utwikite wagwathika ni muthuriguo ungirokorwo ni uthiite wogomu ugeka maundu ma waganu na ugakoma na mundu ungi utari muthuriguo ri hindi iyo muthinjiri ngai atume mundu wa njocio ethuririe mai macio ehite okwihita ningi muthinjiri ngai acoke ere mundu wa njocio uu atiriri jehova rotuma ugwatwo ni kirumi kia uguo wihitite agitume kiero giaku kionje ona nda yaku eibe ukionaguo ni andu anyu no igoru ni igongona arutirwo andu aya gutiari muthako tondu ngai ni anyararite uhoro uyu na no anyarairie nginya umuthi undari enda uhoro wotharia uri andu matharagia na umaraya mutumia kwaga kuigano ni muthuri wake kwaga kuigano ni mutumia wake ati akirwo kungikinyanira we akerowe ate we mutumia uyu ni uthiite ukauma nja ya kiiko kia muthuri ukaga ukauma nja ugakoma na muthuri ungi akerwo jehova ucio arotuma ugwatwo ni kirumi kioguo wihitite na atume kiero giaku kionje na nda yaku eibe na ukionaguo ni andu anyu na riu haha uhoro wa nda kuimba niguo murimu uria agikuyuma witaga murimu wa muthithi witagwa muthithi makana witagwa atia muthuthuma muthuthuma dika ni mukundunga dika ni muthuthuma riria rikoragwo ari urona mundu ni ihu aturaga nario na tihu aturaga nario atihu akoragwo nario ni kindu tiga potini hari potina ni hari deyo na nikio wonaga na mundekere andu aria othe manyuaga nikio wonaga mundu wothe onyuaga ari mundu mukari mundu murume kindu kiria guthagwo nakio ni ngai ni nda inenehaga igathi uguo na nikio igua mundu akwira ati gaka ni gataka njohi nawe tiga kunyua njohi uguo muno uguo
ikoragwo kona ariho sign na mundu ciacoka kwerekerwo ni mirimu ihaha yaritio thini wa kirikaniro mwathani arogoso kogwa giko ridiero rero ringi ni muthuri unyuaga nikionaga mundu uraria irio wega ukaigwa ni kukurikanaga na mundu ni arora akamenya iria ni nda ya johi ati ukaigwa ti ndia jamani na ngania no ni ukaigwa mugekoro no ria ena gitakia johi uguo ni kimenyekaga tondu akoragwo ari githaju githia na githiaga uguo kahora kierekeire murimuini kogo mundu ucio kogo twi haha mutumia wakoragwo umite nja ya kihiko no aigua abaga kurekererio ati nda yake kaiba akagia na ihu ria muthuthuma kogo ni ndeno ni ndero Sara Wanjiku auga ihu ria muthuthuma James no aigua na muthuru waku ni amenya nawe ni ukurigagwo ati ni ihu ria muthuthuma ona Antoline Boro ni gua twira Mary Terry ni gua twira wow asante ngai wa moyo akurathime na agwike maundu mega cena njoke auga ati aingi marikagia maguru tarai-ini mai macumbi haya no undu mwega no ruhanu akigwa marikagia mai-ini macio mahinyu muno na nigetha magagiikara tiri-ini ucio muhinyu niguo marikagia maguru mao koguo ati no aigua ni ekugia na ihu orio akagia na ihu ria muthuthuma na gutiri undu ngirikaga ricokaga riere kwerekeria mundu rikoraga mundu na riria ni ungiona mundu anyitwo nirio ni hari maundu mundu ucio ni hari handu haria mahingicanite na mumbi ni wega twarie ma to ni mirimu erekagirwo ni tondu wa kirumi na ni hahoraigua ati kiero giake kironja gikonja nikio igua gikuyu makiuga atiriri ucio ni mutumia wa kiero gitune maundu mamwe ndimenyaga mugikuyu kuria arutaga nie ndikiyu maundu muno ma ugikuyu no ni gukorwo ndi mugikuyu wari Paulo watariri akiuga ari wa mbeu wa Ibrahimu na mwiriga wa Benjamin koguo na ni gukorwo ndi wa mbeu no kana mwiriga ini oro uyu ni njigua maundu mamwe makiria ngaigua hau hario ndi matatu iri ngagithikiriria icio ikiari acio makarikia ngarora mwena uyu ungi ngaigua cia thutha ngaigua cia mbere ngathingikiiguagira kirina ni ho igua uhoro wa mundu uyu athe arumwo kiero ukaigua ati ni atumia aria matangiiga athuri ona to athuri endana na mwanake ni kuraga tondu ni mundu murume ni mutumia cast aiga ndugu na mwanake no kuraga not unless eco deliverance no kuraga ona ni athie goro uguo ukaigua ati marathire oriri maracia su muthuri agathi ugo niguo guthiaga no ni undu warekagiririo ni mirimu iria yarekagiririo no irio ho nginya umuthi u ti gutugaga ti yo yari yakirikaniro gia tene ki andu atene irio ku iria ngai yarekeirie no irari andu nginya tha ici ona tha ici tureita a digital turi andu a digital koguo andu acio no marwaraga mirimu iyo yothe joera imoko na igoro ngai witå arogocwo na barario nä tondå nä mwähokeku na nä måtheru na nä må kirire må no rä ona ta må horerete må no koguo rä nä wega tue matua koguo tiga waga nä må tumia niä ndä rarä ria må tumia tondå ndä må tumia ndakinya ha thuri nä ngwarä ria thuri må tumia tiga waganu tiga gå thomithia ciana ciaku na mwä rä waku rä rä ndä athoma kiugo ikaiga atä moko ma akarä a marä tha nä o mararä a ciana ciao tondå må tumia athomithagia na mwana na mwä rä wake må thuri agoka kåu å kombwo nä må thuri agakomaga kåu agoko må thä na kamå cere rå cia karehe ndengå oke akarehe thabuni wa gä bandä gå thabuni wa gwä thamba mgaikara wega no ciana ciaku irarä a na ikanyua mwä rä waku irä aga thakame yaku na kä rä a ngai oigire arä ä rathimaga ti mwä rä kana thakame erire ibura må ndå gwä two Adam akä mwä ra å kuma må thä å rä kä rä a gä othe rä onaga rä onaga na thithino na agä coka akiuga thä inä wa Deuteronomy 28 nä arä rathimaga wä ra wa moko ma må ndå koguo the moment må tumia arendia kä mwä rä githä ti thakame yake githä ti mwä rä wake ä yo ti thithino yake koguo må tumia å cio akoragwo nä kå rä a ararä a ciana ciake
na nikio wonaga mathia magathika ciana ciao magatigwo ho nigetha agacuthuru thaju akaririkana na akamenya na nikio wonaga mirimu meingi nyitaga nyabinya mendore mwena watumia ukona mirimu mwe ingi kunyita ya thiri muno atumigi makagutho thini wa private parts ciao tani ukarora dagika iria murimu cio wakunyitire eitha ari utuko kana ari muthenya uthome kirikaniro igure kiroiga koguo ri ni wego gakura no kamenya na nikiunaga mathaishi tumia ingi magikua marakua through kurwara mirimu ya hitho muno matageria mirimu ya hitho muno magakirogwo mudu akororo alire na kironda kirethege thini ni mudaragia tondu ki handu atangira andu na atangigweta koguo ni wega waigwo mutumia akero atiri ati tugacoka thini wa kiugo atumia matigake gukimena ngai thini wa kigongona gyo thinguno theru atumia matigake gwitha matigathame pastor grace no tutigwa atwe na ithwe ndamutha ithwe atumia mutigake guthijoera imoko na igro ndona mundu gito recho kuria na cena joki judi jerry esta mwangi ni dramona joera imoko na igro mutigake guthina mutha ithwe atumia reke itwarie tuhihinye mu itagwa tia muigua na mahira nigetha kironda gikikiria ntutigai waganu na no igura ndiragwa tutige waganu toro na ndire mwega tutige waganu tutige umaraya udoyo hena consequences ya shiana kuli na muimirira magaturinga iringire mwetu iringire mwetu Ifrahimu dagire shiana nyingi no gaka tukamwe ngai akiririkana kuhetukira kana kau nikio muthi turetani ona bewe Ifrahimu thuruka na kau na kwa muthingi wa kana kau urore umenye kana kau ga Ifrahimu nika ata eha kui kugia kana nigetha ngai amugendera gwake mucio menye niguo tungiro ni muthamaki uri wa Sodom na Gomora riria thire kuhonoki indo cio makimwira ehe na ngaratumia kwa na andu akwa no indo woyo thi kogu Isaka ni angiatungiro ni indo itari njega no Ifrahimu ake kogu niwe gorore mudo weto hana wa Elikana ona heshia na ile igeithano maduko maririkanaga ona muthi ona tutimenya gicio ikira cietago mwa turirikanaga kahika na mwanake kana nabii Samuel kahika re hana awa Elikana heru kogu geria korora tiga kwitotoro kogu ati ndi wa ciana nyingi ni ngaruga makauga ehe ndi wa ihe igire na kaithe tukamwa nake pastor Geza karuga mana ndi wa imwana igire na ngiorogi akaruga madi wa oririkane rora rushiero rwaku wega wirore wega na wimenyerere kai tungigia na ki niki tungigwatira tungihe othe othe no umuthira twarithia ngari njega no umuthira ikara nyumba njega no umuthi ona tikafa ciana ithi thaicije na cukuru guku bururi wa Kenya tutirihaga turihaga kanya mukani muno mafuku na kiria kingi ona tikafa twarite ciana public school kava mwono osio akoima nadi kana toti yonete ya dumena di furori wa Kenya magethana ithi toti ya chongo ile gavano wa Mombasa na ithi tihidari ya keri ya kinjire gai ya kemuiga hau agekoro wage kuhuli kava mwono ime nadi no wukirate uwegete niye wakwade mwono wa mithageli ya kondokona uka uwe ya tako shukuru ngania no rame thomi vya na mwere wako ukoro ni shienda siya kule mwa gai ya kakotha irigi ona yoga kiroguo wage gukurana tondu kenera ruciero rwaku ni ruo rwa vata nikiuro igwe ni iheo madiko makoiga te igicera methaini nikio gikeno kia muciari uyu wina bwe atiriria cirathiururuka uguo methaini githiururuka muciari uguo riria urona kimwana giaku kia hiu kuguo gigathiu gigacoka kio nikio gikeno kia muciari na nikio onaga gutire mundu roka kuga atiriria te ndokae tondu ina ciana nyingi na nidagire indo gutiri no ni uwa mushiri yuko kuga ni ndokae tondu mani dagire indo na ndiri mwana kana akaka uga te ni ndidagire ciana uguo menyerera ruciero rwaku tiga kunini thia ciana ciaku na umaraya nawe muthuri uthikiriirie tiga kurera tiga kwiruta uharia wathi
uhanire ma truck driver meta kuguo maya ma transist pro oh hari mtondo mathiaga hari manogera ndi homa komaga we na we stop over he goes you the next sleepover umuthi sleepover kwa Halima rocio sleepover kwa atieno okay sleepover kwa waboy hindi we giuka ikurukira gwa karemi hindi we giuka patalira kwa musiu kwa ni musiu kaga neta gote kwa uti uga tika gutuika sli na kugia na to sleepover ni ukuo na uria madiko maroria ukoro wa muthuri na nikio raiguri ati andu aria mauraga marerio maikio nja na ni wacio ngai athiaga akamahinya magakinyirwo ni prostate cancer ngai akarakara ni tondu wa mawaganu koguo agana no ihinda ria kuhihinywo guo ni ngai ni rigakinyanira agana na mumero waku tu ihinda riu ria kwagana rigakinywo hihinywo guo ni ngai ni ukona koguo ni ihinda ria gucenjia ngai ndaragira athuri maslip mathia makoragwo na maslip over kana maroraga kira hati waragira aragira kanitha mutheru ngai ndaragira atumia aya ciro cio cionagwo ni andu othe matirĩ rika ngai aragira atumia aya megwĩtĩkĩra kũmũinĩra na kũmũgoca na ũthingu na ũtheru koguo ũguo noguo ngai arenda noguo nĩguo nĩkĩo ũraigua ũhoro ũcio atĩ mũthumia ũyũ akerwo atĩ mũtumia ũyũ kĩero gĩake gĩkerwo kĩrwo nja koguo ndarĩ kĩndũ angĩciara nginya rũciaro-inĩ rwake na njĩra ĩngĩ tondũ rĩrĩ matumbĩ ma mũtumithi matikoragwo me ciaro-inĩ kana makoragwo mekw yes me haha ũguo na rĩkorwo nĩ kũrũgama ndũgamĩte wone koguo rĩ mũtumia ũcio nĩ arumwo akerwo aronja koguo nginya matumbĩ make nĩ monja ona marĩa aciarĩte makonja nĩ ũgĩtũrie bamĩrĩ na thĩna na atungatĩri na thĩna hoeraigie mwana hoeraigie ndiwe wĩthuthurie na ngũciria mkwĩ mũthenya tũraragia ũndũ ũcio tũtaragĩrie twĩna Pastor Grace tũrarĩ na discussion mũndũ wĩna maũndũ maigana ũna nĩ wega agethuthurie na akamenya ũkamenya ũndũ ũyũ ndĩragerera nĩ ũndũ ũrĩkũ na ũtariĩ atĩa na ũhana atĩa koguo mĩrimũ ĩno ĩrĩ o kuo koguo nĩ uga mũtumia ũyũ nĩ arũgamio mandĩko makaiga atĩ namo maĩ rĩu tũtocoke thĩinĩ wa kiugo namo maĩ thĩinĩ wa verse 22 rĩu ndikĩ kana nĩho ngũkĩrũgamĩra na nĩ njũĩ ndahota kũrũgamĩra haha andũ mandakarĩre mũno mandĩko makaiga namo maĩ maya marehithagie kĩrumi nĩ megũtonya kũu mũkonyo-inĩ waku wa mũtumia matiarĩ na itherũ ngai ndarĩ itherũ na ũtharie na ũmaraya matonye mũkonyo-inĩ waku matũme nda yaku ĩimbe na kĩero gĩaku kĩonje nake mũndũ wa nja ũcio acoke oige atĩrĩ kũrotuĩka ũguo kũrotuĩka o ũguo nĩ waigua kĩerwo atĩ maĩ macio marothi matonye thĩinĩ wa mũkonyo waku na hĩndĩ ĩrĩa megũtonyera mũkonyo-inĩ wake githĩ ti kuga atĩ nginya private parts ciake ciothe mũndũ ũcio nĩ akorwo nĩ mũndũ mũrume maitho-inĩ ma ngai nĩ mũndũ kuma hau nĩ ũgĩthiĩ wĩ mũndũ rũme-ĩ ũkomanie na mũndũ ta ũyũ warumirwo nĩ ngai mũndũ mũrume na nũĩ nũĩ ũmaraya nĩ ũgwatanagio nũĩ ĩkoragwo ĩrĩ andũ ma exchange-aga kĩndũ gĩgwĩtwo feelings nĩ he kĩndũ ũkuaga he mũndũ ũcio mwaganaga nake na he kĩndũ we akuaga harĩ we koguo we ũkũinũkia magongona makwao nake akainũkia magongona makwanyu magakorwo rĩngĩ we uma na matano makanyitithanio magakorwo marĩ magongona maingĩ koguo mũtumia ũyũ akĩrwo nĩwe kũũria ũkorio akoiga kũrotuĩkaguo na kanua gake igũrũ rĩkaigua ngai akaigua akarora kona mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ũtaigana no ũmenye kwanza ũguo atuire warĩ ho marĩ atumia athĩnjĩri ngai atumia andũ megwĩtwo meral akohatha goshen andũ atumia marĩ athĩnjĩri ngai koguo rĩrĩa athĩnjĩri ngai me harĩa ũguo tenti nĩ mũhĩrĩga wa lawi harĩa makĩhoya ngai makĩruta igongona atumia ũkũrĩa nĩ kwagana korwo wĩ mũtumia angĩkorwo wĩ wa mũtungatĩri korwo wĩ mũtumia tiga kũgarũraga ciana ciaku mũthuri wĩ kanitha mwanake wĩ kanitha tiga gũkamũgarũra atĩ tondũ nĩ wona mbeca mũgarũre atuĩke mũthuriguo ririkane icio nĩ ciana ngai akũhete cia kĩroho githĩ tiguo ngwĩraga Pastor Grace ona aya ngai atũhete thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook nĩ ciana citũ cia kĩroho na ngũraga tũkĩmahoera tũkamahoera marĩ ciana citũ cia kĩroho gũtirĩ ũrĩa tũngĩciria atĩ twambĩrĩrie gũchat nao messages cia waganu nĩ ciana citũ cia kĩroho na ngai ũguo nĩguo oĩ koguo ngai witũ tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ
na turirikane kogu mutumia uyu akero okoro akoiga koro atuikaguo ni kwihitithio arahetithio ni tondu wa waganu wake tondu gutire mundu wa mutwaririe gutire mundu wa muto niwe wendire no menye giko gikitikaguo ni ciana na nikionaga government ya Kenya egithii karurira mwana wa 18 years and below ogikorwo nake ni gutariria government ya Kenya ugikaga tena mwana wake wa government na nikio government ya Kenya ebo recognize gine mwana na nikio iwa makio hatutaki unoka iwa mudhamaki ituga hatutaki mtu anacheza na watoto wetu tunataka watoto wetu wasome na wafanye vile hivi na vile vingine manake anajua onake ndio ini ciana ciake no akinye riu taru ugithikwira mundu ati mwiritu wako ni arorira wapokirie kembere uria waragia tiriri na muhoere na meka igana 19 magakira makamenya ucio ni atuikire mutumia wa mundu kuria ri koguo ri uguo no taguo koguo mandiko makaigate thiini wa verse 23 ati nake muthinjiri ngai andike irumicio ivuku-ini acoke acitobokie maaini macio ma ororo ikundane namo ningi acoke atume mundu wa njocio anyue maai macio ma ororo marehithagia kirumi namo maai macio marehithagia kirumi matonye nda yake ma kurire kuo nake muthinjiri ngai oe mutu uria ucio rutitwo wa igongona ria wiru aurute moko-ini ma mundu wa njocio authunguthirie mbere ya Jehova autware ikigongona-ini ningi muthinjiri ngai ucio arume ruhi rugima rwa mutu ucio urutitwo igongona ituike kiririkano kia rihia aucinire kigongona-ini iguru Deni tuva deni wa verse 26 Madiko makaya nige deni wa verse 26 jokere nige muthinjiri ngai ucio arume ruherugima rwa mutu ucio urutitwo igongona utuike kiririkano kiirehi aucinire igongona iguru acoke aunyuithie mundu waja ucio mai macio Noigwa riu nikunyuithio aranyuithio mai macio riu ni hinda ria igongona uria marutagirwo igongona marutagirwo thiini wa kigongona na nikiorona igongona riri rigarurito rigatwarwo rikoywo ni andu a central rigatwarwo thiini wa mukerwo tiri ni magongona-ini igongona riri uguo riarutagwo uguo riraigwa rigathirika rutoka igwa ni kamuhiriga keyumba haria atihe karya nako ni kandu aya ringi ni kiama kiretwo kia mbu ringi ni kiama kiretwo nyiri ni kiama kiretwo wangari ni kiama uguo ukero igwa ti kiama-ini kiu ri ukai tondu atumia ni mekite oru marutagirwo igongona no ni wega umenye matiathiaga na kou tuthingire-ini na maundu maria mangi mathi ya kigongona-ini niku marutagirwo igongona ri na nikio igwa mutumia athi oyo ni muthuri wake atorwo kigongona-ini koguo ukioyo utwarwo ati na kuria rungi tunyumba-ini twiharia tungitwiharia tuhema-ini twina haha wimenyagirire mathi ya kigongona-ini kwi muthinjiri ngai nikuo mathiaga no menye hindi iyo matiga mihiriga na kou nja mathi ya kurutirwo igongona ni muthinjiri ngai koguo ukihenio ati ukirwo ati ucoke wirwo na igongona riu nitoroigire niguo rirutagwo irere ndiarutagirwo thiini wa kigongona koguo ngai witu ni mwihokeku na ni ngai mwega na ni ngai mutheru koguo nigetha magakinyitira nio turakirwo ni mundu witu cina njoki ari ietietagwo soul ties makohithanio uguo na noyo iguaga inyite andu ni manyiti nyitanaga ona thiini wa utharie kana thiini wa umaraya riri andu mara magana kana riria marakomania ni cicio makorona kindu gitagwo soul ties magakiohithanio riu gucoka gwitithukania na mundu ucio akoragwo ari hinya na nikio wiigua mundu ucio akageria kwinji control kuga riu ritari ni ria muthia mainagia uguo mutwe Pastor Grace ritari ni ria muthia ndigeka undu ucio ringi acoka ni tondu wa haria na haria na haria na haha na haha mundu ucio agacoka agacoka undu-ini ucio koguo mandiko makaiga ati thiini twi thiini wa verse 27 ati na riri
Ari kia kunyuithia mundu wa Joshua na pro ni tuikathia YouTube ine muno ikie muno wa Facebook ine turora muno makirie ciuria cia YouTube ine tukariganirwo ni aria mararia theini wa Facebook na theini wa Facebook turaria theini wa numbers ni dona kwa mundu Judikai ni aroria praise God which book na tu theini via in numbers numbers chapter 5 and verse 27 aya John Gatwa ni dakuno na RK this is deep and we thank God for using you to teach so that we may live right with God. Oh, that took a message. Eugene Sisi Gavega Niguara Igarkei, this deep, and we thank God for using you to teach so that we may live right with God. Negado Muno Makeria. Kogo Kiwoke Gaikiro Yatrerim. Ate. Okay, thank you sana wakuria. You've made me to learn something new. I didn't know. Barikiwa sana my sister Santi Ogweni Kiuria Enakio. Mariko makaigana riri arekia kunyuithia mundu wa Joshua mai maciori nigo gakinya atiri ati mundu wa Joshua angikorwo niagwatitwo thahu na ageka muthuriwe uru mai macio marehi marehithagia kirumi magatonya nda yake ma ko makarurire makarurire kuo na yonda yake ibe ona kio kiero yake kionje nake mundu wa Joshua agitore agwatitwo ni kirumi akionagwo ni andu ao no iwo kionje kiero yake gikonja na no aguthwo ni stroke nikio iguaga mundu aguthwo ni stroke ukaigwa mugera muthinjiri ngai hora ye mundu muna ni ranyitwo mundu wako ni anyitwo ni stroke erere mohera uigua kindu kiria wabaga kurio agwo emuhutitie mwena uriku left ama right niwo mabaga kurio tondu ya right hari uria yugaga ya left hari uria yugaga koguo ni wega kuroraga na kumenyaga na ni wega gukura na gatho no no turi thombo horo cio nigetha twirute uhoro wa mwena wore uria madiko maraiga na mwena o muthe no iyo mundu uyu akero kero giake hedi ogikoja koguo kero giki giatuika mundu uyu ndangeiga muthuri na ndangeiga ndugu na mwanake na mundu uyu ukaigwa no aguthwo ni stroke dagikaini iyo na ni stroke ikoragwo iria ihera yakuma gitini giotha maki ye ihera tondu ni waganu mundu ya kinyirirwo ndikuriria ikagio ya attack tondu shaitani rangihota ku attack mwena worio ndikuriria ikagio ya attack ni gokega kugutha na iyo ri niyo wiguaga ni hoyagirwo na andu acio makahona no ya kurekerio kuma gitini giotha maki tondu ni ihura mundu ucio tangikura na erire na agaruruke tondu ni kuhuru agoragwaruruke erire na agaruruke ikoragwo ri undu ugwati muno koguo ri mundu ucio kaguthwo ni we uguo igathie thite kanyite kamumithia mwana wa uria ndari undu akahota ndari undu akahota gaikara konja piu kageria gukiraga gukaremaga mukoragia mundu unarari mwega ni kierathi ukaigwa andu makigo na githiangania matiarorire stock na makiona githiangania matia no angikurana nikio wiguaga o murimo wothe wega no gwikurana na kumenya taru mundu gwitwo Miriam sister ya Moses na sister ya Harun kana tata wa Ithamaru dafataraga kuhoerwo ni partners macio matiari mahoya ma partners thiari we mwenyewe to ni kuguthwa guthirwo ni Ngai na mango erire agaruruke acoke njira-ini ya Ngai nere Ngai ndigacokera Ngai akaharurukio honi koguo mirimu imwe harurukaga ni tondu wa mawihi na mawaganu maitu na nikiona Jesu Kristo amoni amahonagia kamera ati ani andu arwaru na arehirwo hoero kaigwa Jesu amwira ni wohero waganu waku tondu ni waganu atumite mundu cia nyitwo na nitwerutire undu ucio uthu no turikie na ihinda ria kwiruta na njira iria roho mutheru arotuteithia ni tondu ni Ngai mwega na Ngai mutheru koguo kiugo gikoiga atiriri ati no igaru niero atenia nyuithio mai macio na kerwo gutiri undungi ni akagwatu mai macio makerwo ati mathi kwanza ru tawishirie ithe tikomanywa ra manyugo makahetukira karakara ariu ni we ucio magego ni egwitigaria nikio no ikiro ra dia turarora ru bororwa ona ho ino turarora gara soviga ruwa kinguru na kingetho kingetho ru boru ni ndiageria gwishirie uhoro waruo mundu ucio nginya mundu ucio abia kumirwo ni kwagariri wa Ngai tondu mundu murume maitho-ini ma Ngai
Na nikiuri kwa gai riga dhinu wa prova bidhada tu. Uhoro wa maudu matada tu madhoiru oneka inoona kambali magi. Na madu kwa mwaka eni ona ni mugu waja. Muna kwa niwe mali magi. Kwa na omenye udhalia weho. Kwa niwe ika wimenyerere. Niwe ika wikurane. Niwe ika wikurane. Ukero. Kwa mudu shito ni mudu murume. Akinyua mae matio. Makiharuro kwa mwode tima ya mashi ya tura hake nyua. Ate ya kathi uwa madhejeri kitoliko tiki. Gekioneka madhejeri kayo geruta igoko na liwa nake ni aremenya kalili kana. Nake kame ya nidi geruta igoko na taliri. Nikiru na madhejeri munenewe kriso. Arutete igoko na liwa. Ne todo wa maudu. Manike za mudu wa alika kweri na kukaroroka. Na kubura. Nwe kurado mawa ka. Ni athariri ya noda ya kukaterele. Eh, no kio no mwere uda kikiri kutano mudhuri. Mudhuri da kere kuwe. Niwe ya kukuru. Viuga kikokona idemu maraya. Demu tumia mu maraya. Tia uthi kukati nuki mwere uda kikiri kutano mwere na wake manja demu doe. Na nidake hono kire mwere. No. Tiga kukoge mereli ya lehia. Viuga jeta kuwarecho. Wagari, wakulia. Na demu tumia mu maraya. Jikete na gekia. Thareti na kahura maraya nangania nangania. Na nikiodoka. Nidreda. Woto warana nangai. Na nikiodoka kubura lehia leako. Ado keda kumbenja mudhejirika ya woti wakiugate ya. Agetuwa gekate ya. Osho tiwira waku. Fata wekiria weriririe. Nego tuwarana nangai waku wega. Na weka maudu maraya marakenia gai waku. Kiko kika igea terere. Kwa mwune hongo kwele ka modo yu ale kia. Ake nyuwa kwa doshio ginya riri. Ginya magego. Nikiwa na gado wa mwene ya nini Pastor Grace. Na magego moimire tene. Kaya karu na kono yu. Magego maya maramu mwenyaru meige. Kaka. Kira hado. Kaya kairagoro. Ako na modo nade mutigire kenguru. Nekigendo. Uruwa Pastor Grace ni mwode ka anadrage vikiri ni uriade. Agatigu oro uwa tu. Atari ugo tali magego. Gaya konate noe kiri ugo. Tono ili mudo tali magego li. Niale kimu munyo ni mudo. Kogo gaya itoto tehidika nido wa gaya. Na gaya toli rikane muno. Nito ni muihoke tu. Gaya areda togaruroke. Na gayereda tuike maudu. He mudrajira, haya, 15 years wote kwa wote wako hivo. Haya mudrajira, na hikite kuduweka kudira kimenya. Niyo giadali liyoweka. Rajira, amemari wife yake 15 years wote wako hivo. Haya, niguwa wethi. Nikio da kuwela, lutuku kwa ragi hau horo wigi. Adomo maru tagu wa magego. Nitodo waga yekaru wako na adua niya ganumuno. Adoa ni na nigeto tuike kidu ki arumesho makunyire goro magego makeherio tigo deruga ti adoa the marutaga magego ti marutaga magego ni tondu wa waganu ni we ndungirigu ni kimurukia ngai nikiwikaine nikiona shushu wa miaka igana tondu nikimurukia ngai agithiko guona makieria nikio turathikagiria rwimbo ru huwa Pastor Grace ukangora ngiruthikiriru ru asuvigo ni daruwa dira ngai Davia. Tone dero waka ingurushe shio za shiro na niyo haugona. Kuguwole gaya tota hivye. Na nikiro na adumara, adumara igemara atenjele na magego. Tone maru tire mothe. Ni kai kulekeleri ya magego moime. Ni todo wa waganu. Nigeza nwe magego masho ni moima. Onaru wadhi kukisu wale magego masho ni moimaga. Leu kuguwole unikiro na mageka atea. Maikaro guo ni todo wa waganu. Mudushu karakara wake. Throti yake. Ginyaruri mi. Adoshe makaro mariki duki mnamni ni meha ndaga magiaga adhithi wakimuroro kona mudu uyu ni kidu gya gwitigiru garuruka shejia gai ni mwihokeku na ni atugutu ona andu matikurugu maria thaka ni tondu wa indo na ni tondu wa besha asha mudu ni ahiukaga gikomboga thiugethaga kuotaga kaga 50 ugokoga kahura 50 fathi no agekira ni kayuka hubaga riri. Tondu hario mudu ngithie gikomba kore ngweno ya 50 oke amikirage gukorwa muthaka nginake amikira korwa ri muthaka ni gutwaranaga koguo madiko makoiga atiri tukirikiriria theini wa verse 28 narire mudu wa Joshu angikorwo ata gwatitwo thahu na korwo ni muthingu dakona oru onoriku
no ni arigiaga naihu naihu agaciara no igati angikorwo ni anyuithio kiria aniugithio mwihitwo yu no akorwo muthuri wake ni kumwikwira aramwikuyagira no akorwo da riganite na dathahite mwandiko makaiga tene mutumio yu ri ate onaruti yu igungu na riri ri daga kinyirwo ni uruoro riku na ni ariciaraga no igo mandiko makiuga ni arikoragwo kwanza ya githongo yuaga gukorwo ari fruitful waigo akiru ni ariciaraga ni hongwiraga kana ni financially arikoragwo ni ariciaraga kana ni mwana wa ni physically ni mundu agikone agikone ni mentally mundu ucio kira kindu giake kirikoragwo kiri fruitful ni kindu kiri ni kindu to ni mundu murathime mandiko makarikia kuga ati ucio niguo watho wa weiru hindi ya mudu waja uria utuikite wagwa thika ni muthuriwe angithie wogomo agwa twothahu kana hindi ya mudu murume angeigwa wiru na ngoro yake na igwire muka wiru hindi yo nayo niyo agatwara muka akamurugamie mbere ya Jehova kamurugamie mbere ya Jehova nake muthinjiri ngai eke maundu mothe ma watho ucio nake mundu murume ucio aikareta ehere irio urucio wothe nake mundu wa Josio we mwene acokererwo ni uru wake kogu angikorwo ni ehitie angikorwo ni aganite angikorwo ni atharitie niwe ugacokererwo ni uru wake kogu ngai witu tutaithie rucini ro muthi tugitua matua ngai arenda kanitha mutheru ngai arenda tutige maundu maya mothe atumia athuri mathie kuhura mahiga riria marathi gubokera mithanga atumia aria matigwo mici matikagane athuri acio no riria atumia o mathie kuria mathima wirai-ini athuria matikae kuagana ngai arenda andu maikare kuringana na uria we arenda ati turi atumia acuthiriria kristo acuthiria gitini giotha maki akona uria titheru aikarite ta mutumia wa ndigwa na nikio rona ngai ararega kwaririria atumia ndigwa tondu ni maregire guikara ta atumia ndigwa yes ni makwireirwo no ni maregire guikara ta muthenya tha cia kugairwo ibesha ni government ya Kenya na kinigu matuikaga atumia ndigwa no utuko hena tumwana turaringaringa hena thuri mararingaringa mokagetha thita cio utuko ngai akarora kaona aya ti atumia ndigwa na nikioriga ni kumatua ngomatua maime kanuini gakwa kogu angikorwo mutumia wa ndigwa ikara ta mutumia wa ndigwa angikorwo twite matu guikara uri singu nikio Paulo igire wiyo hikite ni wikite wega wiyo tahikite kana utahikanitie ni wikite wega muno makeria tondu mahinda maingi ti maria urikoragwo ugithirora muthuri waku kana mutumia meciria maku marikoragwo he Kristo kogu angikorwo twite matu ma guikara uri singu maanisha yale maneno ikara uri singu tiga gutuika singwa tukauga ati weekend ten of friday ya kinya ati na ni wega thaici gutiri maundu macio tondu andu maratharagia na makagana weekend kuma muthenya wa friday makagana muno koguo ri angikorwo wi singu gutiri mundu ukugiritie kuhika no angikorwo wi singu ikara ta singu angikorwo ni utuo matuge ni ndindare mu guikara ndiri singu ngai he muthuri ho era muthinjiri ngai ho era ho ithia ari na rithe witu kana wethe prayer partner zaku ni ndirabatara muthuri no ti guikaraga wi mwena uyu na wi mwena uyu wi mwena uyu wi mwena uyu asha ina uyu hikite uhikanitie iganwo ni muthuri waku iganwo ni mutumia waku ari ona mawoje mari enamo ari ona mathina mari enamo iganwo niwe na aria matiganite na athuri ao aria matiganite na atumia ao oguo raremirwo niwe itiga guthi guthukia kwene iganwo niwe na tuikare uria ngai arenda ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni ngai munene na wagiriire kugoca na gwitigirwo tuingire na rwimbo ororia maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiahu ni ekire mekire ooria mundu erire irie ororia maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiahu ni ekire mekire ooria mundu erire irie na no nyende tuine rwimbo rwi haha number 4
4:35 rwimbo rwihaha uguo na muno makiria tumenyerete kuruigwa na maito wito Julia Lucy wa Mwaura na toko ina 4:35 nigetha uigwire kiugo na nigetha ndumiririo einukio kana etirigwira gutindikwo yumagario na rwimbo ruru haya ruinagwo tiko ina ago ina ciana ni murigito nguri gitagendi aria methiinie wakwa murimu uria urwaritwo ngoro ciao ningumuririkania akorwo ni kurigwo murigitwo Mwedi mwoyo negedha agaceri hithie utukia birigie Tiko inago inasiana ni murigi togori gitagedi Aria methe inie wakwa murimu ere rwaritwo ngoro ciao Ningumuririkania akorwo ni kurigwo murigitwo Mwedi mwoyo negedha agaceririe utungati wake Andu amwe macokagia wira wa Ngai thutha makienda ki Ngai ndiatire ngoma ta mundu wina mwiri na thakame athuri mwiendetie mitugo-ini ya thino mukienda ki Thomai watho muigue uria eriekirwo ni mitugo anake na ehumbite mitugo-ini ya thino ya wanake Kiuria giakwa ni muoyo mukwenda kana ni wanake wanyu airitu mwihumbite mihumbire ya thino muthiite ku ni igoro gwa ithe witu kana ni thino mukwenda guikara tumia mwiragwo mwinyie na matuno muhingite Mugakararia watho mugacoka mukoiga Haleluya hunjia na arutani rekei ndimwire ciana ciakwa Thomagai mandiko mucoke mwitigire Ngai wanyu anabii mwihuge mutigecarĩrie ciira wa mwaki-inĩ Gwĩka ciama ti kĩndũ icio no imenyithia cia rũgendo nĩ kwĩrwo mwĩragwo inyuĩ mũtirĩ muona Ngai ũcio wĩ muoyo Mũthenya wĩ hakuhĩ mũthiĩ mũkeonere magegania Tiko ina ngũ ina ciana nĩ mũrigito ngũri gitagendi Aria methĩinie wakwa murimu ĩrĩa ĩrwarĩtwo ngoro ciao Ningũmũririkania akorwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo Mwedi mwoyo nĩgetha agacĩrithie ũtungata wake Amen kĩinĩ rũrĩa rũkwenda gũtũinĩra rĩu Pastor Grace Nĩtũgũkũgoca Jesu Jesuga tũrũmekaga Jesu thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩkũndu ta mũtondo-inĩ wa meya ĩtagĩa ho tire kwĩrutanie kana ndutwa nĩ mũrata warĩ wakwa nĩtũgũ gũkũgoca Jesu Jesuga tũrũmekaga Jesu thakame
yaku ilera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia demo gosha jesu nekodu tambo todo ine wa meya itagia o tira kweru tani kanadu tuone murata wale wakwa netugo woko gosha jesu jesu wa toru mekaga jesu dhakame yaku edera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia demo gosha jesu nekodu tamu todo ine wa meya itagia o tira kweru tani kanadu tuone murata wale wakwa netugo woko gosha jesu jesu ga turu mekagai jesu dhakame yaku edhera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia demo gosha jesu nekodu tango todo ine wa meya itagia o tira kweru tani kanadu tuone murata wale wakwa nekugo woko gosha jesu jesu ga turu mekagai jesu dhakame yaku edhera ya meya dakugo gosha mwadhani nekugo woko gosha jesu jesu ga turu mekagai jesu dhakame yaku edhera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia omo gosha jesu nekugo rutamo todo ine wa meya itagia o tira kweru tawe kanoru tuone murata wale waku netumo mugose jesu jesu ga turu mekagai jesu dhakame yaku edhera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia demo gosha jesu nekodu tamu todo ine wa meya itagia o tira kweru tani kanadu tuone murata wale wakwa netugo woko gosha jesu jesu ga turu mekagai jesu dhakame yaku edhera ya meya dakugo gosha mwadhani geto mi kia demo gosha jesu nekodu tamu todo ine wa meya itagia o tira kweru tani kanadu tuone murata wale wakwa netugo woko gosha jesu
Jesu, Jesu ga turumekaga Jesu thakame yaku itheragia meya Dakuo gosa mwathani Andu aria thingu na horeri Megoro njega ciuire tha Adore a diguna oleri, me goro jega si uirena, ne me se oita de tabanio, ayatake maiwe ai, ule amara di mitwa, ne roa mamana dio alekirada, ayatirada dumega dira. Kira roho maradhimeire
na iga ire makaga oyehare Jehova ne maraka ramayo ona kerumi anapio dena tomo de asi omoragiro makero era goro iria viku na oreri itigada yo o diguni udamaki moiganua kwe hoke oge wade wagoro siao meni naga naguo maga kwa meshiria maomaga duka o tamanya mo na sio goro siao karura gokera nyogo kera dimo kia onegeke kera roa maradimeire na igaire makaga adu asio hareteo na mone maraka ramayo ona kerumi nitwa shoki ya gatho na nitwa kwa bararia na nitwa gutogeria rushini ra umuthi we makeria more tungiuga na we makeria more tungitariria nikio twa kunenehia na tugwa gutogeria ngai we ngai mutugina we ngai munene we ngai mwihoke kuna we ngai mutheru ndakugoca muno rucini ra umuthi thengio ni gutwariria ni twacokia ngatho ukoretwo ihamwe na ithu kuma muthenya wa Jumatatu nginya mutheri muthenya wa Friday ngai we ni we twarahuraga no gatugitira na bara ciothe na njemo ciothe cia mucukani ugatwarahura cia kinya thaa kenda twaikarira thiini wa tukaigira thiini wa kigongona giki giothe nguno theru ugatwarana hamwe na ithu nginya madha mare tukoragwo tukirikia utikoragwo rindo wa kawaida we ni we wabagiria hamwe na ithwe no gatuikaria ni tondu maandiko ni maraiga kiria wabiririe ni kirikagira kana ni ukirikagia ni ndagucokeria ngatho ni gutuhe thayo na gutuhe gikeno na gutugitira na gutumenyerera thengio ni tondu waya tukoretwo twina ukiumia kigima matuthikagiriria rucini kwambia thaa kenda cia rucini thiini wa tabarira itu ya kigongona giothe nguno theru magatuthikiriria hwaini thiini wa tabarira itu ya mahoya ma hwaini kwambiria themo na nuthu cia hwaini magacoka gututhikiriria muthenya wa sunday na gutuirorera thiini wa hema ya gitungano kwambiria thinacara cia rucini undu ucio ti undu wa kawaida ni ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ciaku cia thuri anake na iretu ni tondu wa hoke kuwaku na ni tondu wa kiugo kiria twathoma ndagikaini ici na twaigua uria andu mathiaga angikorwo ni harari na utharia magathi kuri muthinjeri ngai ndaruga maithenya-ini tondu Haruni ni athaithanagirira ndungata cia kana Aisiraeli maria athuri maria atumia anake na iretu na nie ndakunengera athuri aya atumia aya anake na iretu aya ngai mutura muoyo ngoro iria i haha injindoreire iria yatua matua yaku makugaruruka iria irohetwo ni utharia ikohwo ni umaraya ikohwo ni waganu ngoro yothe retitikanitie na mawaganu matiganite ndaruga maithenya-ini ni tondu wa ngoro ni twite matua makugaruruka ngihera mawehia na mawaganu mao ni tondu wi mwihoke kuna wi mutheru thengio ni tondu wa hinya waku na ithenya-ini ndaria kirathimo giaku na utugi waku tha ciaku na wega waku ngirerekera andu aku umarwirire na umahithe ni tondu wi ngai mwega ni ndagutugirie muno na ndakunenehia ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku ndagucokeria ngatho ni ciana citu cianake ngai magitua matua kuma muthenya wa umuthi kuhotha wanake wao kugitira wanake wao umateithie makirwirira wanake wao nginya ihinda rio kama hi atumia a wan a oninyi wao ndahoera atumia ire turucini rwa umuthi umateithie gutua matua ria matua matua kuma umuthi gutira makania maria yanangite atia no kuma muthenya wa umuthi mandiko maradirikania ati riria mutaroe mutiroragio no riu ni tondu ni marikia kuigwa na amenya ndamahoera wiiritu wao wewe ruhagia wiiritu eruhia wiiritu wao
Wewero hagie wanake wero hie wanake wao no mahuberiri waku na gikeno giaku na thahe waku na muiretu yi watu amatu makororira wiretu wake ginya riro kamuhe muthuri wake ndagucokeria ngatho na ndakwabararia giretu yi uraiga ni ikeno ate iretu ni magukenegi wegete ini kio thamaki no nake shaitan ni kio mahubaga na roho wao maraya na waganu ni getha gikeno kiu kiage ni tondu gutiri kindu kingi gukenia gitari inageri yaku ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi mwihokeku thengiu ni tondu mutumia ona thengio ni tondu wa muthuri watu amatu muthenyo wa umuthi ni tondu wa wihoke kuwaku gutigana na njira ciothe cia waganu atu amatu gukoromerera leto ria kuri rogocho we uhubana gariri we werohagia ngai erohio tumia wao na thuri wao umehereria mawaganu mothe tukuo turia otoria zakaria ratareria gakuo karekoni ukahubetu muthe jeri ngai wetagwo Joshua na ria shaitani amushukagira gakuo kau wiogia thamura kawaku okemwera aure Joshua gakuo kau kemagigi Joshua kia uroga kuo kemagigi na hakina kuma hau shaitani ndacokire kumwicukira rege ni ndagucokeria ngatho ngigutugeria ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa tha ciaku na waya matu matu rucini ro muthi mari atumie mari athuri ati mutu matu matu magutigana waganu othe maure tukuo tuothe twemagigi ni tondu wi mwihoke kuga githi tu urenda athuri theini wake wogona geku tondu athuri ni itugicie gutirira wira waku na nio ngai umehokeire kurutaga magongona ni ndagucokeria ngatho ukimarehe theini wa hekaru yaku ukimachokia theini wa nyumba yaku ukimachokia theini wa hema ya gitungano Gio thinguno theru ni tondu wi mwihokeku ndagucokeria ngatho ni mutumia uyu ari we mutura muoyo uyu ari we urugamaga githi tu uruga mutumia ra muge ni gwakakaga mucii wake ona wa ngoro yake ona wa ngoro ya uhonokio wake mutaithie mutura muoyo nigetha makirugama ithenyaini o ta Recho kana Rael uri wari reire ciana ciake ngai mutura muoyo romaririkana nigetha marugama ithenyaini mamenye ni o mathurite mari aguthaithana mari kuririra mecie maria gutirira mecie maria kuririra furori ni tondu wa wihoke kuwaku ni ndagucokeria ngatho ririkana kanitha waku ririkana thenjeri ngai aria matwita matu gukorwo gurugama no thiku no theru umaruirire umahithe no monekare ni tondu wotugi waku ni ndakugoca muno ngikwabararia muno ngigutugeria muno ni tondu wa hinya waku ritwaria kuri rogoco na ritwaria kuri roturaria bararitio ni twacokie ngatho ni tondu wotugi waku thengi tukoretwo tugikuhoya wikino yothe gutikoretwo na failure kana ni mwena ini wa internet ni waretie rierainé kana ni mwena ini wa machine ni waretie ngai uti undu wakaina ni ndagucokeria ngatho thengi ni tondu mirino ni ngirwarite ni ngikome tete itandaini na tukaga guka twina Pastor Grace na kana ni na Hashon no ni tuigwirire tha ugatuhio gima wa mwiri ugaturirikana ni wega ngai mutura muoyo ria turuga magaru cini kuhunjia tukiingira thini wa tafarira kigongona giothi nguno theru ona ria ndungata na ngombe ya wiro ku Bishop John ngingithire oka mathama hwaini tugagutie na tugakunenehia ni tondu woguo wikite urogocho na wabarario thengio ni kugitira ciana citu thengio ni kumutugiria twarana hamwe na ithwi ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wi mwihokeku theini wa ritwa ithirure Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe tukaiga amen and amen and amen kwaya gukorwo wi hau na noende kuhonoka noende kunekera Jehova Ngai muturire waku cokera o thutha wa kwauge mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndi mwihia ngihoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matua ndatua ma gũtigana na njĩra ciothe cia mehia na cia mawaganu. Ndatua matua gũkinyanga nginyo ciaku mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. Wee wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩiniĩ wa ngoro yakwa. Amen and amen and amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ aya mahonoka. Ndametirie rwirigoro mwaki wa roho mũtheru. Marĩithie magitĩre na ũmamenyerere nĩ tondũ wa ũtugi waku. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njĩtuma tũingĩre thĩinĩ wa Revelation chapter 20. No nĩ tondũ wa ndagĩka. Reke itwĩtĩkĩre mothe mahanĩkage kana othe ũguo nĩguo Ngai ekwendete. Nĩgetha tũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩu thĩinĩ wa thĩinĩ wa Numbers na nĩho twakorwo tũkĩruta na nĩ wega tondũ twakĩongerera ũndũ ũngĩ andũ aingĩ mahota gwĩkorwo matukanĩrwo koguo nĩ wega gũtigana ciugo icio ũgĩcithagumia thĩinĩ waku
ugeciciria thini waku nigetha weke oria ngai witu areda ngai areda kanitha mutheru ngai areda atumia atheru ngai areda athuri atheru ngai areda anake na iritu atheru twana twatwe na twana twatu iritu kiria giothe kiri ciaragwo ni ndeno itu giciaragwo kindu kiria kiega ni tondu ngai witu ni mwihokeku na ni ngai mwetheru ni ngeneta muno ni tondu wonyitaniri waku ni ngeneta muno ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuwe na tugakena ni tondu wa gutumiriria ona gukorwo ihaha ugakorwo tugitumiriria ti undu wa kawaida tutiyagirira ari undu wa kawaida aya Magdalene wa goikeya murathime muno mwina bishop na reverend ni wira mwega ngai ya murathime amen uginake ni Jean Muthoni I love the kigosho this morning the ndarama wow ni tulihuraga ana ni tuligoshaga ona tiga ni pastor grace uregire guthongera haha ri ni ingia ruga muno ni uregire guthongera aya pa moni kagatuota okay amen barikiwa sana it was great great weekend a week na oh rajira it was great and okajira great weekend ahead amen thank you gaiwa mwaweke maundu mega ujike mwana wa facebook jere wone ndiganagirwa do facebook akaige pro nigetha ona makeiwe Goroshi Oshijega, Rahab Nyaburokoga, God bless your ministry and you personally in abundance. Amen. Ashiko nice, Radhimuoi Makeria Mam. Amen. Uginake mwaka ugahare, Igoro Nemodo Wetotea, Rahab Wabui Muhika, Ukaiga Amen. Florence Wabui Murevi, Amen. Kairetu Kamwadhani, Amen. Sam Haggard, Asante, Nancy Bogwa. Amen. Kama wawa abu negado muno makeria Maureen Jugosha. Sante mere waka mau. Thank you Mary. Oyo ni wakuri ya wito ya mobiga ya kura adhimeno wa ikaraga mnyaka. Na tuadhomaga nake asiri kwa secondary school. Gaiwamu ya kura adhime Mary ni dakona. Wamboi Terry. Thank you. Kezie Karanja. Asante. Nance Kongo. Negado muno makeria. Wakuri ya John Wabogo. W. Wakuri ya John Wabogo. Gai ya kura adhime. Shiko na Asante wa Bura Anthony negado muno makeria aya thiaga ihenya pro aya God bless you Reverend and Pastor Grace be blessed amen I glad this word that Tony Gado. Favor cares, Buru Ragui. Gaya Kuradime. Agneta Buru, Asante. Betty Blue, Asante. Rahab Nyambura, Asante. Alice Mukuhe, Onawe Gaya Kuradime. Tabe Kimani, Asante. Martin Karioki, Asante. Mary Dan, Asante. Tabi K, Kimani Oregine Gado. Aya, Mamake Jimmy, Asante. Gaiwa Mweo, Akimuradime. Na mweke maudu mega ni tondu ni mwihokeku gine mundu wetu atia haya oh he mundu kuretie kiuria tukagucokeria mande gwiciria kuri praise god rk mimi niko na swali nimeolewa for 15 years na bwana hajawahi ona baba yangu pia mama yangu mama yake hawajui baba yangu tunakuanga na shida cause nikipata kazi yote anakosa na anakosa akipata nakosa then mimi nilikuwa na nilikuja kujua niko bibi watatu but saa hii nilienda job Saudi Arabia kwa wote wako na mimi ni wake wako na kiau maraya so naweza fanya nini cause niko na watoto wawili nimesafa sana na shida na niko na 34 years na kwetu sisi wote tumebarikiwa sijui what happened to my life na sitaki ku make mistakes haya ni gather mno makiria nitonto ukoro tukieraniria nawe ngai wa mwe gwike maundu mega aya ugekanjira that was so powerful message numbers chapter 5 for today reverend especially for us who are away from home ngai agitire ndoa shito ni kama Washington kuma mwena wa state Washington state of America thank you ngai wa mwona ya kurathime na gwike maundu mega undu mwega ni guikara au imenyereire na ngai witu twikewega ni moderito nyegatha muno makiria Samuel geta uko kwa ngai ya murathi me mom na dad na pastor amen and igeria nyegatha Margaret Wajiru nyegatha muno makiria mere masharia nyegatha muno makiria mudogo to Mary Robi asante ngai ya kurathi me na gwike maundu mega ndia mukiria ndumiririra ngai wa mwaro kurathima Magdalene wa goi ngai ya kurathi me muno makiria na gwike maundu mega
Asante gai wito amweke maundu mega. Goya mweke kumushokeria gathoririkane muthenya wa Monday gai atotithia githithigetha ni tukaingira thini wa Revelation chapter 20 nigetha turikiririe nginya chapter 22 haria gai agatuhe. Naguo muthenya wa Monday thini wa Bible study tukaingira thini wa Numbers chapter 6 nayo iri ona urutani wayo uria gai agatuteithia. Gai wa moya mweke maundu mega ni tumwedete na ni tumuhoyagira. Oh, muna muririkane hwaini tuena mahoya mahoaini na Bishop John Githire kwa bili ya thai mwananudhu ginya thaitha. Tuko muririkane hwaini tulio na mahoya thaini wa YouTube channel yake itako Bishop John Githire nikuo agekoro kwa muririkane ukenyita na hamwe na idwe. Na mudhenya wa Sunday tuka akoro tuihaha nawe na Pastor Grace na team ito ya Theophilus team theni wahema ya gitungano kwa bili ya dhina sharashi ya rushini make a date with me kwa bili ya dhina sharashi ya rushini ginya dha dhita shia miara hukogo gaiwa mwea kurathime na wike maudumewa uge koro wenodo ugeda ukoro wetoria rege niodo uraigwa digiota kushiha niodo personal ugeda ukoro tukera nilia no dumere dumere riko no jaria wimona wa WhatsApp no imetige audio recorded kogo no tukoro ninyo naga mieneo ere koro kwa era hithi tukera nilio go kare kodo durege woedhi moho rege nijagire kuwea rege detoro deme hango ine gwira wakaririka na dirio mutumia dirio na mihango aho gogiuma ruta ruto tanyere liko tuthie ni tukuruga na maundu macio mothe koguo ri ngai wito wike wega no ngimire kodi ya audio kadariria wega na ni ngoka ngamire kodi ya audio ngagutariria wega undu ucio ni ukoragwo uri muhutho na uri mwega ngai wito amweke maundu mega turarikanio ni George Masharia tutiugete our Lord's prayer ngai wa mwa kurathime na wike maundu mega ngenda gutoria na bashi tucia thimu ni cicio ci hau no ngenda kuruga mana utungato uyu nduhirigiririo no uruga mena utungato na kiria ngai akurathimite nakio ire igana ria kurire 50 ra kurire 10 riaku ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega tobarari moko mana itu na itu na igiro tugeire witu ri iguru ri to ria kunire amuru uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wika gwo guku thi o ta uria wika gwo ku iguru tuhe umuthi ri cito cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uri thi tuhagira ri matuihagia na ndugatutware magirini no gutonokio ri tuhonokagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocho tene na tene amen and amen and amen muradi mone ngai na ni tumwedete tuhoyagira ini ithu tumuhoyagira tutiragirire ni ithu tumutiragirira ni toro ni kariko twarire ati ni tugutwarana rugendo rungai arambiririe niwe we nginya haria egutukinyia radi mone ngai na mwike maundu mega bye bye and god bless you amen thank you.